ndirihagirwo tia ndiri na undu ireka migunda ria aido nayo yambie kurihagirwo igoti togo na mugunda utahuthagira urihagira igoti yani maundu maria mekwenda gwikwo gukurigana mugunda utahuthagira ni mugunda wa kimerera ni mugunda wa kimerera na nduri matauni-ini wi migunda-ini ucio ri ucio ni ndakae guturihia ndakae kurihia maitu ka mugunda ka ndimu nituroririe mutaramu turai nake haha gwitwo MP wa Kigumo nake ni mutaramu wa maundu ma kigina to Kamau Munyoro ni anjirie finance bill ni kau niko no maundu ma mangi mothe ri tari migunda ri ekuhirie town ri kurihirwo land rent ori ni agiriro kurihirwo na matarihaga ri tugaga ati handu ha kuongerera magoti ri kaba kwaramia neti ya kuoya magoti tondu tari nie nawe ri tutige kametwo muno ga pay slip gakenda guthira very good. Riu ndira ni kurekiria turarikiriria tondu twi hakwi guthie ni njui mwiroreri etereire na njira nene muno tuthie kuria ni tutingigithia ati ori mwe nigetha yeke ati ni njari ngini metereire muno na nigetha tuthie kuria mwena wa Karen twamukire taru headline ino page 8 it's a very very bad. We won't listen. Duale says Ebola plan unstoppable as MP protest. Ugo ni gutuma tuigue uru muno. Iyo ni communication yetari njega kuri muingi. Ithu ni ithu itonga ciake. No nginya tuthikirie na ngeigua tutireka ati ato persuade. Yeni. Ato taririe tuigue. Tutingia kuigua twina matu. No gutira ati nduguthikiriria maoni maitu ri. Abana. Hau tutikuiguana. Kauga kuongererwo thogora ni twake ni goka wega gakuga ati thogora wa thitima ndukuongererwo no ni kugoithia mugira goitha goithia ni uria Kenya mahutite Akenya uria maragerera na thitima itu ungiringithania na maburi maria mangi gucika igoro muno ukiringithania na maburi maria mangi ni turihaga cost ni ndiuragia kana ni ona gitumaga cost of production ni thie iguru Tantudie page ya mwisho turekie na uhoro wa World Cup ikaja Thursday next week mweri 11. World Cup ni gwekajia atumia mareciretie irigi ya thira ni twacoka riu ni tukunyitanira nao ninge kwirorera World Cup mweri mugima hua riu ri matha maitu ni mathira tondu ndagika citari coho tuko tugithie imwe kwa nginya kure mona Karen ugohoro matha maitu ni mathira ni ngugohoro njuga atiriri ni ndacokia ngatho no gwitwo tunyitanire tugura muri magatheti andu aya ni ndimendete nio matwandikite niguo mwiroreri thengio muno ni undu wa gwitikira gutwarana nani kwirwo ni twathie ko no gucoka hanini to no kwihari tureharire mwiroreri getha tukorwo tukinyitanira na mundu gucoka Kamau Kangethe na Kamau Kangethe mwakorwo mwitiari na timu yanyu kure mwena wa Karen gukwira mugutwira nigetha tukorwo tukinyitanira na inyu no abethome ndomiri cigana ndona muno wina ndomiri hawe ndina ndomiri haha na wambere nyambe njire he mushabiki witu wa Inoro FM ureyegete kuhuruka ugwitwo Warispa akorwa na muigwa riu ni athire mwena wa Maragwa ni arahurukire njire andu acio pole muno na shabiki ungi witu etagwo Githina ri nake ni arwarire tukimurira kuhona kwa na ihenya ona Njenga wa Kenya Power ithitoguo muri murata muno na tuteithia muno ndi tutingiriganirwo nene uri kuriganagirwo Karuri wa Faragwe ndamuona aragetereire mutongoria wa kema kia DCP Karuri wa Faragwe ni muteti koguo etereire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na Kenya mbere hari YouTube tondu hau ni ho nyonaga ni hatuga mwecheche andu wetereire na njira nene muno muri wetereire gutwari oyo muruta nake wa mathako Jeremia Kimani referee area tikuraihu na kwao kurachika ati in a span of 5 months another woman, a former teacher, was found dead in her compound after being hit on the head. Kwino horo atumia ti kwega ona hanini kure mwana wa Kaburu uri mundu zoga tifaru wadu tani mundu ngumenya gatifaru ni ngumenya ati kwina kuragwo gwa atumia akuru mwena ucio wa Kaburu undu ucio ni ukorwo kirorwo mwirori twetereire signal kuma mwena ule wa Karen na yoko ona ndio ndungi nguongerera ona ndio kwira baa tondu ni njio nawe ogwo wetereire no gwethe twetereire nigetha tukorwo tukianaria na deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua amukire cia Kioi akoragwo kure gwa think build modo wa migunda ni tunyitanagira twetereire o hanini muno ona signal ya kinya guku ri tugukorwo tugutwara imwe kwa mwiroreri kana ino ni direct mukoretwo mugitia mukoretwo mukiona mukoda kwaranira mukoda kuigwa deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua uria ekwaria maundu megie uhoro wa
utongoria wa na uteti uri rathi na mbere na kwigarura guku bururi-ini thii na mbere na guthoma ndumiriri cigana ona ndumiriri ici twina cio haha guku gwakwa ri ni ndirona mundu gwitwo Kamau na mutiakiaria hena mundu witagwo Honorable Dr. Charles Ng'ang'a arauga ni akenio muno ni muramuriri ucio wa magatheti mundu nginake okaha kaime kuona ni wajira thome jigwa Kamau akiuga ni mwatuma muno ni ciukaga ni ndu narerera na ndu metereire bururi he mundu witagwo riri wakatabahu ni muhathiri ari ni mwandiki ari bururi wa Uganda tukiambiriria Inoro ni agithoma riu ni atuheaga mohoro tugika muzunguko mohoro kimurutio wakatabahu na ndirakoragwo na sauti ya Mwananchi radio ya mundu gwitwo Koigi riu ngugeithie muno ajirire nimesikia yuwaja dalta gwithwari muno msabahi bwana Githinji nimesalimika sana na onageje ni Kinyambi ni atugeithia Kinyambi tumitaga Kinyambi arajira umuthi kabacira ni wira wako uri Githunguri uria utumaga tunywe iria no wamumenya ndamuona etagwo Joka Joka murata witu muno Joka ni murata witu ageithike muno hari ari he muthuri murata wakwa wangenia tumitaga Ishagaki 1 tumitaga Charles Mwangi kana Ishagaki 1 ni he's a don riu ni atikire don ni mwalimu wa university tumitaga guku muno ni mundu uthathaura maundu ma kiuteti muno anjira riu akiri ni arakirorera na metereire riu Rigathi wa Gachagua nigetha aririe bururi mundu ngira njireta Jomo nake no gwetereire okay riu twambe tuikirie tugicokereria mwiroreri ri hatiri ndungi tuko tugitwara na njira ya imwe kwa imwe ginya kure mwena wa Karen ni ndona riu andu maundu mothe makiritiari nigetha tukorwo twikureha ndereti ya imwe kwa imwe Kamau wake ngethe makiaraniria na mutongoria wake na DCP Rigathi wa Gachagua good morning hare hothe ri tikare tugitere tukigure gogo githie no ria Rigathi wa Gachagua gukira bururi good morning turning tenants into landlords. Thimo 07 thomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke attachment. Tibbs College, the highway to future success. Tarora. Niugeragia ngoro yakwa muthenya ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*281# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. No nige the other yo merimu ndiragweta it's only probably about 20% the other Nerea otherwise 80% utio kwirite thimu-ini kwa ihinda riri family ino yanyu ina uikaro no ninge ndatua matua na ngoro ngimaingata nawe muru wanyu kwa kiuma ofisini ufa vitu cia kuthi fiu mugina wake tumia Good. Thank you muno ogethi na mbere kwirorera Inoro TV. Thank you muno Njoroge wa Githinji na Benjamin Wangari mwiko studio ni mwamura magatheti wega. Ndumiriri ni nyingi muno turamukira twegoko Karen mucie kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, Deputy President wa keri wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kiama kia DCP.
mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri ni tukoretwo tugikwira ni tukorwo na umemerekia uyu wa imwe kwa imwe geikaro na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ihinda nirio riri ni ndirona ciuria cianyu ni nyingi muno ona maoni manyu ni maingi muno kwitokera namba itu ya 22488 thini wa tabarire no ya Inoro rucini haria hothe uri geithika we uri thini wa jamhuri ona we wija ya jamhuri ugukorwo memerekia wa ihinda ria mathaa meri tukiaraniria tukiurania ciuria haria tumite haria turi na haria turorete twita bururi na twita ruriri ndereti tumibangite ikorwo iri ya ituge ithatu gituge gia bururi gituge kia ruriri na gituge gia ciama cia uteti kinjitikirie haria hothe uri mwiroreri na gitio nyamukire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na gena ihinda ria gukugeithia tucoke tugie na kwaraniria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President wa kere wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kiama kia DCP geithika rucini na karibu sana Inoro TV. Ni ndageithika muno kama wakanethe na ndamwamukira guku andu a Inoro TV Inoro meciwo tuginotana ni tukenaga ninyu na tuga mwitira ni wira mwega murutaga njoe mweke uyu rucini umuthi kugeithia andu a nyumba itu haria hothe yaruma kuma kuria Nyaikuru kuma kuria Laikipia kuma kuria gwitu Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu andu a Nyandarua andu aitu akuria Meru andu akuria Tharaka Nithi andu akuria Embu andu aitu guku mucii wa Nairobi andu aitu aria me guku Kajiado mwena wa Kiviko kuria Loitoktok kuria Lamu mwena wa Mpeketoni kuria Kericho mwena wa Londiani kuria Uasin Gishu mwena wa Band Forest kuria Cherangani kuria Kitale na nyumba itu yothe haria yaruma ndimere ndamageithia rucini rumuthi na ndimendete muno na nditiagira gukorwo ndi mutongoria wao na ngacokia ngatho ku Inoro TV ni kuhe kanya gaka muno muno twaririira andu a nyumba itu tondu thiomi ruru tura ni twakuonire uyoka matura-ini ukiuga ni twakuonire uyoka matura-ini ukiugaga njamba ino ni undu nigetha tuone hakwanjania nderetire nikimuoranirie wathire atia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua njamba igitiga gutuika eno thengio muno kama akagethe ithuothe nginya nie nitwaheririo tondu twari na ng'ondu tugiciria ni mundu ekumbite rwara ng'ondu na ni ngari na no kama withio tuli a Kristiano muno andu a guku Mount Kenya tuli ahoi Ngai muno na tukamugatha na tukamwitikia na muno mundu wothe ukaga na ritwa riake ahuga ni amui na ni mwathani na ni muhonokia muno ni tumuyokagia koguo mundu ucio gwitwo ruto ri yokire guku Kirima-ini ni ateithitie Uhuru wa Kenyatta ni uhoro wa ma agicoka agiuka ihumbite nguo ege ya kirikaniro akiingira makanitha-ini maitu agitwira mwathani agocwo Ngai ni mwega hindi ciothe na tukimwitikia muno na tukimuyukia na agitwira we ni mukristiano na ni hinda ya mbere thiini wa Kenya kanitha wa Kristo wagia na candidate thiini wa githurano kinene na tugikimuyukia na tukimwitikia na agigitwira maundu maingi muno ni ukuririkana ni okaka kundu akagweta barabara ciothe nginya kwanyu havuja tukimwitikia muno ni agiukire na maundu maya ma hustler nation akiuga ati we wathani wake ni wakuoya mundu ria munini kuma thi amwambararie mundu wa bodaboda amutindike nginya agure ndege mama boga amutindike nginya aje supermarket yake na rurimi rwega muno na maundu mega maundu macio mothe aragia mari mega acoka riu mongererwo kirikaniro ati mundu muhonoku ni mwitikia ni mundu wa kanitha ithuothe tukimwitikia nginya ni na nidi akiri nyiki na niguo ndiheaga hinya ngakiuga ngikorwo nie na atuhenereirie tumunengere ruhiu acoki ahuthire ruhiu ruu anine nyumba ino itu na riu nirio ndiraroraga ngona ni augite kaundu magiuka kunyitana na Uhuru wa Kenyatta na video ni rathiuruka muno ndonire Senator Karungo watha gwake mithiurukia akiuga inywe mutiri na thina na ithwe na mutiri na thina muingi na gikuyu ta ithwe andu akarijini no ni hakinyaga kahinda ugatigithukania maundu ukamba ukayukia mundu uria uthuire nigetha guteithiririe gukinya kuri urenda wacoka wakinya ukonana nake
video ni rathiuruka koguo rira twaingirire thirikari ni aingira twamukinyio uguo mweri wa mbere ni ndonire mundu uri agaruruka na ti mundu na twari nake ni mundu ungi tofauti na akianjia gutumena ta ruriri na kuigua kinyiria twagwetwo na ndageria kumwira maundu ma nyumba itu akaruta ndwara akona uru mwingi muno na akajira ndige kumuririkania ati twamuhurire kura ndeto icio ndakwenda kuigua riu ni president wa Kenya ari kwa tongoria bururi twakiri na iriko nyingi muno nake tandu wa Mount Kenya na iriko icio ciothe akianjia kurega kuhingia no riu haria harehire thina muno ni riria njirie kwerekera nyumba itu kuvuta ndo itu mawira kuria KRA mundu wothe waraigua turaria wari munene andu acio yakiuga mabuto avitha aviriri aria mari mouse PD na mouse CS a nyumba itu akiuga andu acio the mahoro riria gwakinyirio uhoro wa besha marihi mandu aria marutite wira na thirikari nene na thirikari cia county akiuga andu a nyumba itu matigacoke kuriho na nie mwene akijira ndiui ona kata itari muge koyo tukiaria nake ngwiciria rimu akariganirwo akinya handu akariganirwo ni ndi mundu wakma akijira na kanwa gake gutiri hindi angitikira andu makorwo mari aingi na makorwo ne mari na besha andu aria aingi no nginya mahinyiririo matikone besha koguo ri andu aitu a nyumba itu aria marutite mawira na nio marutite mawira maingi thirikari kwina bilioni hakuhi 900 billion cietagwo pending bills andu a nyumba itu makigia na mathina maingi muno amwe makianjia nginya kwiita aria angi nyumba ciao ikihundwo ngengere migunda yao ikiendio biashara ciao igithira makianjia kundirira Gachagua witu watwirire twathura mundu tutikona thina no gitwira wi hau tutikona thina gikianjia kumuria gikimuria riu niki kiratuma uge andu a Mount Kenya matikare go mbeca ciao na andu aya ni makirutire wira mici yao ni ngengerera huriro muthuri na mutumia na majia kuhitania akinuma muno na agithomera muno na akijira ndikamuhere ndo cio cia ukabira mware nyori kana ito ithweri akinuma muno na agithomera muno akijira ndo cio cia ukabira na ndakwenda ukabira we ni president wa Kenya riu ninge kangethe umenye ni twaritie nake na tukaiguithania na tugathiuruka Kenya ngima tukauga atiriri wathani ni witu tikamumurira andu na gutiri mundu ukarutwo haria arutagira wira twaingira ningi akianjia umomori na riu ni hararaire thina na ni ukuririkana na ngeiga twira-ini iritangu mwenda twaritwo kuria bunge ni ati ndagiriria andu maiga tumarigiti ni thitango ndari nayo na andu aitu marari uguo turaria makahura kura nyingatu ati ni ndiragiria andu maingatu marigiti ni ndathitangirwo thitango ingi ni ndareganire nake ati andu matikamomorerwo kuria Karibangi matikamomorerwo guku ruini matwaretio hagwikate haguthie twiko tukihitania nake ni maundu macio riu riria ningi twakinyire uhoro wa finance bill ya 2024 finance bill ya kuhatiriria andu a Kenya andu makindirira muno ngikimukora ngikimwira riu ri muthuri twaugite twaingira ni tuguteithia andu na andu matikona uru uri wathanini riu ri ni twanjia kuranjira andu ni makireganire muno akijira ni ndikwenda fitina wira waku ni guthiuruka guku ngithikagiria fitina na kundehera fitina ni ndi na ira mwingi muno wa kuruta nditoicura he ni fitina kimwira munene ti fitina andu marauga atiriri kuria igothiria makorofi yari ni kumahinyiriria andu marauga maundu mayorenda kuongerera magari ri ciekirirwo cost ingiri andu mena mathira ngi muno finance bill no munene ri andu ni mamiregire na ndeto cia muno korajira ni fitina ri ndikahituka ona wahitukia bunge akijira ndi na bunge na ndina mbeca nikahituka manyana ke mwana witagwo ate kuhiana ate agathie Mombatha riu manyana ke mwana witagwo ate kuhiana ate agathie Mombatha riu nie ndi mundu wa guthikiriria ground ngimwira munene njitikiria we wikare obici nie thikiriria andu aya Kenya na tone ndira gukinyira ri ngakwira gore andu angi matangikande twagithie cabinet ri handu we undeithie gwathana watwikire muteteri wa andu a Kenya ngimwira twathurwo ni andu a Kenya no nginya ngwire uhoro wamba gikivinga akijiro renda kuvinga thirikari yakwa thiine kuma cabinet ile ni ndi chairman ngimwira ni ndakwira nyamu ino ya finance bill nwe kagwithio ni andu a Kenya na ni tugaconoka gikivinga tukima tugithie riu kiria kiarehire thina muno kang'etheri ni horo wa ciana ici cietagwo agency riria finance bill yake nerehire muno ri muno ekirehe barare ne muno ri ciana ici ikitwika ciaje kunyitwo migwate tugithie kiama gitagwo National Security Council igitwika ciana ici ri ni ikinyitwo
nigetha itige kwariria maundu maya ngira munene ndathikiriria ciana ici ri maundu macio irauga ri no maria ndirakwirite ciana ici ni tuciethikiririe ni ciana citu ni tutige kunyamaria ciana ici na ndeto icio cia kumanyita ri itiguteithia no guthukia gwikate iguthukia turi o hau gituika ciana icio ihurano nacio na iria ikurehe thina ri ihuru rithathi ni ngiuga ni ndeto icio ni ndarega ngiurio warega ate riu maindo maikarite hau munene wa Biraru munene wa Birithi munene wa ujasusi Kindiki ari hau Muturi ari hau gerega ngiuga ni ndeto icio ni ndiriho ni ndingi nie giko giothe gya guita thakame ni ndingihota tondu 1 ndi muciari ndina ciana ciakwa ciari kariu number 2 ni ndi mukristiano number 3 ndi mundu ciana ici ri tutingiciuraga ni ndarega na ndeto icio ni ngiuga ni ndaremwo agikira akara muno akinuma muno mbere ya andu acio muno ni anumire muno gutire kiuga tajitire mbere ya andu acio tongi kiradia gucokeirie ni ngiumoka hora ngethira hwaine ngita Kindiki ari minister wa interior nimuria Kindiki maundu macio Ruto arauga twekeri ati tujite ciana ciuragwo ri maundu macio ni ugwitikania namo kejera nie president yari kuga undu ri ni no nginya njike uri ngatono uhete wira ngimuna nginya kuraga ciana akijirura president yauga niguo muico ngimuria Kindiki weto ndiro na ciana ciaku uri ciana akijira ndina cio ngimuria ikoragwo gutoria ndaciona tondu angikorwo biu ni uri ciana ri maundu macio Ruto arauga ri wewe minister wa interior ri no witikania namo ru maundu macio muraria committee ya security ya ituma security ni utacoka ndamwita ta mundu wa muci okay ndamuria Kindiki wetu ni wewe ru urute wira ucio ri no urute kihinyo ri kihinyo kuraga ciana ru kihinyo kagethe atwe urute wira kihinyo na ru kihinyo gikitukuri mamugunda kana gucera bebe kana gwaka ni kuraga cia ngimwira please ndaguthaitha Kithure Kindiki hedio mare ukuratu kamuragwo niki yate marani no niki itondo ni maroria ciuria cia finance bill okay na ni machora president ati mamwikira ithanduku hau no hondeto ciari hau no warakaraga muno itwe kamiti-ini ni akunegena muno hii watoto wanachora mimi wananiweka kwa jeneza hawana adabu lazima wafundishwe adabu haya riu ri twakirikia ri yes mushebani uri ungewetirwo wa kamiti odietirwo gitu gicoka ngiro no waterio no gicoka maundu maya ni mariku maya makuraga ciana no uri thirikari nino ngimera nie ndire ndeto-ini icio nie ndeto icio ni ndirareganire nacio makijuria Ruto andu a Kenya matioi ni urareganire nacio ri andu ni maraturia atiriri baba guuri to niwe deputy president ri ciana iroragwo na Ruto ni aruta statement yauga ciana ici ni mikora na ni ikuona to niguo augire hwaini ucio wa mweri 25 akiuga ciana icio ni mikora ni criminals ni treasoners na ni makumuona na makumenya riu imwana cia kwa ikijuria atiriri ndadi turoria atiriri ciana iria tucheraga nacio na andu othe thoguo ri nwetikire biu ciana ciuragwo ni ndakiritwo ni andu aingi muno ni wera umire hau ngiuga ndeto ici reke ndieherie thakame ĩno ya ciana ici ndikananũmĩrĩre ndikananire mũciĩ wakwa ngĩthiĩ Mombatha muthenya ũcio kĩarĩ mweri 26 ndĩ ofici ngĩta press conference ngeregana na William Ruto na uragani na kunyarira ciana mugirendi kana muthenya ũcio mwarire inyuere akiaria ariria mbere na gũcoka na ningiaria thutha niĩ ngiuga ndeto icio nĩ ndehutia na nĩ ngwenda andũ a Kenya mamenye ciana icio ti mĩkora ciana icio nĩ ariũ na arĩ akwa na ciana icio cina kaundu irauga ithikĩrĩrio na ngiuga munene wa utuĩria no thuthuria wĩtagwo Haji nĩ aremetwo nĩ wĩra tondu maundu maya mothe magĩkari no ndiraugaga no wenderaga Ruto no ko nĩ amwĩraga ndaigua kau no Ruto ahitanirie nake rĩu biũ kuma mũthenya ũcio kangethe mweri 26 June tutiacokire kwaria nake ũguo kinya ndaigatirwo ofici twaragia na message kana twathiĩ function tugetua twĩ hamwe no tutiarĩ hamwe nĩ kuona Mheshimiwa Gachagua ũndũ ũcio warĩ mwega gwĩka ũcio wa kukwaria thutha wa president warĩ mwega mũno tondu rĩrĩ kangethe ũmũthĩ ũyũ ũkorwo ndiekire ũguo rĩ nĩ ndingĩkuĩtwo nĩ thakame agency ndingĩtũraga njũrĩirio nĩ andũ atĩrĩrĩ ciana citũ ikiũragwo rĩ warĩ thirikari-inĩ ya Ruto warĩ deputy president
koguo ri onawe ni ukwamba mutharabai-ini rutwa Kiambu no muthi unyindi Kiambu tondu riri ndeto icio ndaririe ndi obici ndiaririe ndauma kuri andu aingi njigua makiuga ati Gachagua araria maundu maya tondu niaumire thirikari aca ndaririe ndi obici aya itua ria gukuheria wabici gwiciragia ria tuitwo riatuitwo o tutari twathurwo tutari mwathurwo no kimenya uguo ndacokire kumenya ndaikaikara mundu wetagwo William Ruto ndabataraga rigati wa Gachagua ari deputy president tondu one ni abangite kunina ruriri oya giti na ni aroraga rigati Gachagua biu akona ni mururiri na ti mundu o uguo wa kwirwo eko kana no ni endaga kura riu ni gwokire defeat yendaga Kindiki na ni endaga Gachagua ngoro-ini yake biu yendaga Kindiki atuike deputy president no ni aroraga akona ndari na uhoti na uge wa gucokanĩria kura cia kirima na nendaga kuneneha no ni ona Gachagua ena uhoti ena uge ena kio ya gucokanĩria kura cia kirima amuteithia atuike president nirio erire Kindiki atiriri riu ni hindi jokete kumenya maundu maya akimwira wetiga horera reke tu thii na mundu uyu twambe tukinye kuu mbere ningathondeka na ndukamake na ningakuhe wira wa interior ni ukandeithiriria uria tukumukoroga nginya tumuingate koguo wehorera ningakuhe giti baadaye no tungigwikira riu ithuothe ni twaga uguo akimuthaitha akimwira kiririria we ndirenda tondu we no tuhotane mundu uyu ri ena ukabira muingi muno namba igiriri ni mundu kiongo kiobu muno na dinge tutingihota gutwarana Ruto endaga mundu wa yesa mundu rira gwatiriri ni twike ou akauga yesa ni twi nyumba akauga yesa ni turage ciana yesa ni tuongerere andu magoti yesa riu ni ndingihotire maundu macio kang'ethe to ni ndia noguo no hende na ndio ni andu atiriri no hende we ohanini tu macimo hende we kwanyunyire waugite yesa nduri hindi ni ugiceria kindu ri ndungiatindire ukimwonia ati ni ugamukararia ito ndungiakimwirire ni ugamukararia mutare murathurwo ri ire ndumutingia kianjire kugerera stage 1 ire tukiambe ugikire wambe ugitonye kang'ethe ni ndathaithirwo ni andu aingi muno tona Ruto ni arukindu maneire ira Gachagua akire atige kwariria ruriri atige kunegena ati andu ni marabutu mawira atige kwaria andu tiarihe atige kuga andu matiramomorerwo nyumba arute wira aria mushara ndimuteithie atonge akandirikanaga na ciana ciake no maundu maciara atinda akiaria maingi atige andikire thirikari nyi ndwarithio ria ngohota nake aikare hau andeithiririe atakuria kiuria na andu magithaitha muno makanjira atiriri gitigi kitone kinene muno ri mundu tu ni arenda ni agukuingata ri gitigi kindugate kiririria tuwicirie uhoro waku we mwene tigana na ruriri tigana na Kenya gikimoria riu ri ndatigana na ruriri ruru rwa ninwo ri ni na ciana ciakwa ri tukauga gata miaka egoka haya tondu maundu ni maingi mucimo Rigathi wa Gachagua reke gucokia thutha undu woiga ati president uria wikuo ndendete Agikuyu no kwaria mandarora cabinet yake ni ndirona Agikuyu ndarora ona kwa ni utongoria wa kuria bunge ni ndirona kuri na Agikuyu ndarora ma PS ni ndirona kuri na Agikuyu ndarora thirikari ino ni ndirona Gikuyu ni kiingi wagwa ohora ndagwire ndendete Agikuyu yet ni turamona thirikari ni hau ate mucio hau ni wambire agituchengera hau ni ndamuoneire 18 mundu uyu ni kanyoi na ni mundu we maheni muno na ni mundu mukari na maheni na mipango ya maheni hau niho ni yaheneirie twambete tugacira nake ndamenya twathurwo twarikanire na reke ngwire kana ndageretie muno tuthanathurwo ngimwira ni ri ni ngucokaniria kirima giki gikuhe kura no nawe he maundu ndire tũiguithanie ona ko tutikwandikanira tondu ndamwitikagia na hau niho ndekire mahitia ngimwira giti kia mbeca ni turenda gatunengera akiuga oyai ngimwira giti kia ugitiri ni turenda akiuga oyai ngimwira ni turenda giti gia ngirigaca ithuĩ tũrĩ arĩmi akiuga oyai ngimwira ni turenda giti kia mai akiuga oyai ngimwira ni turenda giti kia biacara akiuga oyai ngimwira ni turenda giti kia mĩgũnda maundu maria makenagia mundu wa kirima ri ndageretie muno muno akitunengera cio no ni mundu mukari muno tondu kia mbeca akinengera Professor Ndung'u
hau rungu akimuhandira mundu wetagwo Kiptoo ucio niwe ugaga nginya umuthi ona badi yo gutiri ndu amenya kurathira na mbere Professor Ndung'u maundu mahitukagio ni Kiptoo na Ruto atoi ari flower girl akioya Alice Wahome kwa maya akimuhandira mundu wetagwo Engineer Rono muda akioya mundu wetagwo Zachary Njeru akimuhandira mundu wetagwo Nixon Korir andu akwa makihandirwo andu kabira yake andu akwa twacemanagia ngamuria atiriri kayo tangigiteithia andu ha kanjira nie ndire na uge riu ri andu acio othe me thirikari ni flower girls gutiri mundu ungiguteithia kaundu wona kamwe no kemenya ni flower girl ri Deputy President ri turarumirwo Mombasa ni mundu wetagwo Omar Hassan aikarete hau Omar Hassan ararugama arauga Uhuru na andu wao ni tuhu ni bure ni aici magairirwo ni kuohwo matwarwo Shimoratewa na ndarauga mahitia maria mekite na arauga andu acio ni tumathuire muno na tutiendaga kumona kindi kia ikarite hau na to ni flower girl ri ni ruhi arahura nyumba yao iraugiririo Uhuru wa Kenyatta ararumwo Mugikuyu akarumwo Mumiru akarumwo na Muwebu aikarite hau na gutiri undu angiuga riu ri kiratuma ngwire ni flower girl ri turi na minister ucio wa mbeca ri akiuga Gikuyu othe matikariho minister niwe mwene mbeca no gutiri mundu ungiriho turi na minister wa Girigaca ri Kagweri fataraitha yothe ya mbeca nini ri itwaragwo kwa Ruto Eldoret na Kitale na kuria kungi guku gwitu ndiukaga na hena minister hau na no Mugikuyu niguo ndirakwira atiriri mundu ucio tugangire kwenda mwiroreria njire kana ni ukaga kana ndiukaga imwerie mundu gwitwo IG Kajari Kaja ni Mugikuyu akuria gwitu Nyeri handu hetagwo Mbiriri indo cia Gikuyu irahurwo ni mikorero gamirirwo ni borithi na gutiri undu angiuga na gutiri undu angika tondu Murkomen ri ni mutongoragia borithi mena PS wetagwo Raymond Omolo Kajari ni flower girl nigetha kwahitana Ruto akauga atiri Agikuyu amarauga ni marahurwo ithi munene wa borithi ti Mugikuyu uguo Ruto arutaga wira andu aya marauga mena thina ri arimire wa kahua ri ithe Kagwe tiwe minister wa Girigaca ucio ni iyo ni siasa ya Ruto ndorithie Kajari ri atware gwake obici wathiete kumuona ndamuthomeire hau ndamwaririe na Gikuyu ngimuria wega nja kanithera hurwo ni borithi uthaya witima na wori mundu wa Nyeri na gutiru rungika na ndeto icio na we ndui cibangitwo ni Murkomen behind your back riu ndirakwira atiriri Agikuyu acio othe na Meru na Embu mekiritwo thirikari-ini ri matire hinya matire uge gutiru ndu mangika Kenya aya eketo thikiuria kiu kingi mweshimiwa na ni ndeto ikoretwo ikirwo na ni wega twaranirie hindi ya wathani wa mzee Jomo Kenyatta Mugikuyu ndaragia akireteki hindi ya wathani wa mzee Moi Mugikuyu akihurana na thirikari ya Moi hindi ya mzee Kibaki Mugikuyu akihorera ndaragia hindi ya Uhuru wa Kenyatta Mugikuyu arahoreire ndararagia niki abururuka hindi ya President William Ruto tondu ni ukuretwo gukirwo ati Mugikuyu ni tarenda kuona mundu ungi muthamaki wa bururi atiriri ndeto icio ni koretwo ikiaria atiriri kangethe ni uru muno kuga ati Mugikuyu ati arabaruruka tondu Ruto ari giti-ini Mugikuyu ni wathurire Ruto akimuthura geke ate amuthuraga athane na ni amwendagira wega na akamwenda muno in fact twakararirie Uhuru wa Kenyatta muthamaki witu Uhuru agitwira mundu ni kindu kiuru ni ni ndimuwi ni muici ni agubora bururi tukira Uhuru tukwenda muici ucio witu koguo ri kuga ati aramenwo ne Gikuyu tondu ni mukalenjini ri ni maheni tondu riri ne Gikuyu kia muthurire Jaruo ni cia muregire Baruhia ni cia muregire Ikamba ni ya muregire Maathai ni mamuregire Mijikenda ni ya muregire Turkana ni ya muregire athurirwo ni Kalenjini na Gikuyu Gikuyu kingi akimuthurire te kitamwendete ni kukinya akinyire akigaruruka Mugikuyu agitusaliti one akiamba akingata Rigathi wa Gachagua uria wathuritwo ni Agikuyu amarugamirire thirikari-ini yo na amagitagire akehutio Agikuyu makiona ugwati number 2 akierekera nyumba itu akivuta andu aitu borithi akivuta andu aitu jeshi akivuta andu aitu KRA akivuta andu aitu Port Authority andu aitu makiona ugwati namba 3 nundu uri urakaritie andu muno muno ri ni kurehe bara Gikuyu-ini
makabanga mikora hindi ciothe kwagya na kaundu gikuyu-ini ri agatuma mikora ikarugamirwo ni borithi ikananga indo cia gikuyu wena wira ucio ndi naguo tondu riri Kang'ethe supermarket ihuragwo mathaa matatu birithi iri haria mita 100 birithi yuka yarikia kuninwo andu acio mikora ire huraga andu ni mamionaga video ciekuo me ngari ni cia borithi muri tatongoria mwikete ati angikomwe na wira mwikete ati na wira ucio no kwaria tondu ithuĩ tutikire na birithi itu agicoka riu kiria gitumite akirakaria andu muno ni kurehe bara kanitha-ini mundu yaugaga ni muhonoku okire kanitha-ini athurirwo ni andu a kanitha wa PCA mwikire agituma mikora ikigura andu thiini wa kanitha nginya umuthi uyu ndiri anyitwo ndari ari uhoro ucio agituma mikora ikigura andu kanitha-ini Kariobangi umuthi uyu mikora iyo ndiri anyitwo ndari ari uhoro ucio ndeto ire yarakaririe andu muno ri ni birithi ina matharaita ma bomu na nguruneti na tear gas kuingira kanitha-ini wa ACK witima muthenya barigici andu makionaga ikahura andu kanitha thiini riu ri maundu macio nimo marakaritie andu ke watho mwikete atia riu ri tungika atia twathie ndiro icio cia borithi ri kanja ri ndangika undu mukomeni na ruto ri maugire andu acio matikana thitango wa muria ri makauga na gikuyu kirarwa na gikuyu riu ngwire atiriri Mwai wa Kibaki gutire mundu ungi amugiriirie angiaugiriirio nuna niguo athondekete bururi Kang'ethe kiria ni umuthi undi na kiri ndathondekire hindi ya Mwai wa Kibaki na still kwa ya thina no era gocha no Kibaki era gocha akarunga Kibaki niwe warehire M-Pesa Kibaki niwe warehire boda boda Kibaki niwe wakire super highway Kibaki niwe wakire kindu gigwitwo bypasses Kibaki niwe warehire githomo kia buri mundu kindu kiria giothe andu mena kio Kenya riu maratunywo ni thirikari ya Ruto andu mathondekire hindi ya Mwai wa Kibaki Uhuru wa Kenyatta onokorwo ndakinyire haria Mwai wa Kibaki ariri ndari atuma mikora kuhura andu kanitha-ini Uhuru wa Kenyatta ri ndari auraga ciana ndari anyita ciana migwate Uhuru wa Kenyatta ri ndari akinya handu akamena andu ao akamarumaga micemanio-ini riu uyu ri aracokaririria andu Kang'ethe ukimenya kiria kiratuma nyumba eno emwerekere akathie kundu gwitagwo Mount Elgon akanyita mujumbe witagwo Wanyama akarugama hau akauga andu aya gikuyu aya tugucokaniria kabira ciothe imang'ethere Ruto aikarite hau akinya kwaria ri ndangiaria tondu no mutumite mundu ucio witagwo Hassan Omara no uramutumite kuruma mugikuyu kuria Mombatha na kindi kiau akihura ruhi kaire tugetagwo Muthoni Marabu ga kuria Lamu agagatuma kere andu ampe Ketoni hau inyua gikuyu mwaga guthura Ruto ni mukuragwo hindi ra kaire tukari Murang'a gakiugiririo mweshimiwa na sorry ni gweta kaire tu ni mweshimiwa muthure no kaire Muthoni wa Marufu akiugiririo Murang'a na wariho waregire kumuteithia niki riu ri okire kurugia kanua gikuyu-ini aya ni andu matarenda maundu maingi tondu ni andu ahinyiririe muno ni Ruto na maroria muthenya wa kinyari mamweherie mokite mathiko ma nyina wa Gakuya oka hau kwanja kuhe andu ndeto cia Ruto ndeto matarenda kuigua oka kwanja kuuga atiriri ati guku kwina barabara guku ni kwega muno tutiyo murakararia Ruto niki naya ni andu marakarite ni Ruto kuraga ciana ciao ni andu marakarite ni Ruto guthukia economy ni andu marakarite tondu barabara cia mau mawiria Uhuru wa Kenyatta ambiririe ni cia rugamire ni andu marakarite ni agikuyu kubuto wira riu oka kumathogotha riu ri agigikanio ni andu athie kwaria andu makiambaruruka aheshimiwa aria mari nao makoragwo nake mbungeri nio magitirire muiritu ucio na agirwo ni kumacokeria ngatho tondu riri okite gwikia andu kararithu andu arakaru tondu gwika uguo Kang'ethe hindi ciothe no igua angiuga uhoro wa guthikiriria ground wathie handu tararia ri aba woe mukwa umenye ucierio uthikiririe ku kurerwo atia na guikarite atia nigetha umenye uria ukurunga ki uria ukurunga miario riu ri muiritu wokire ni wana gukuramu ndoe Murang'a ndoe andu acio ndo ici ni itungati itamagatho itiriaga kwa mundu andu metinguritie andu maikarite uguo marakarite ni maundu maria Ruto amekite ayuka kumarakaria no nie gutiri ndingi agikire tondu riri itetiwe wakireherire bara iyo ungikirumithia guijo heri ungiuria haya ndenda tureketie kwaria ma bururi nigetha twathie break tucokeru twarie cia ruriri no jetikirie Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nguria niri hihi mwamenyanire na William Ruto twamenyanire nake tere muno mwaka wa 2001 ni ndari
personal assistant wa Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nake ni supportaga Uhuru wa Kenyatta koguo ni twarutithanagia wira ngake mu supporta Uhuru wa Kenyatta atuike president mwaka wa 2002 na as history would have it agikehotwo na njira nene muno ni Mwai wa Kibaki na twarikia kuhotwo ni Mwai wa Kibaki ni twarikie na Uhuru na andu angi tukiuga tunyite muthuri cio baru na tukamupinge ringi tukiuga ni ahotana na ni muthuri na ni araruta wira na andu ni marakena ni wira wa Mwai wa Kibaki in fact andu bakijira ira Uhuru wa Kenyatta ni mwanake munini anyite Mwai wa Kibaki baru na tukamuteithia na kumbere na niguo twekire riu tugithie githurano gia 2007 ri Ruto nake agitubangira bara nene muno ukigia bara gukitana tukigia uthu nie na Uhuru na mwena omwe na Ruto mwena uri ungi tutiaranagiria tugikara tutakwaraniria kuma 2002 ginya 2006 riria Uhuru na Ruto mathitirwo magithie Hague niyo kwakigire miario ya Kalenjin na Gikuyu tukiuga tucokie thayo twaranirie tukianjia gucokano nie na Uhuru na Ruto tukianjia gucokano nginya riria twakiguithaniria atiriri Uhuru arugame president na Ruto atuike deputy president tugicokia ndugire yari yake ya tene tugicoka tugigitwarana hau guthie mbere. Good. Ndeto cihoira tabatambio ni ati kwina andu marabanga maandamano gahe haingi hindi ya kuririkana maundu maria ukugwetete ukabira ma Gen Z hindi ya budget na hindi ya sabasaba na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mukoretwo mugikaniria miario ukerwo ni nyu murabanga ngina nyu mukoga ni aria marabanga mukenya agakinya handu agatukanirwo akariga ngai acio cirauma nako cirarehwo no mugikuyu ndari akorwo ngahehaine ni tarita ria mbere kuna maundu marekeka Gikuyu-ini indo igicinwo andu makihurwo na maundu ta macio mwiku ndari akorwo maundu-ini ma muthemba ucio hihi nyue mwena itemi munyitete atiriri Kagethe maundu-ini marathukia thayo atiriri Kagethe mundu othe wa Mount Kenya ni oi Rigathi wa Gachagua ni mugitiri wa indo cia nyumba itu nie ndi mwakindire mumomori nie ndaigatirwo obici ni kurega Ruto momore indo cia andu a nyumba itu nie ndaigatirwo obici ni kurega Ruto ahatiriria andu itu na magoti ndaigatirwo obici ni kukararania nake akiharagania biacara cia andu itu aria marutite mawira akauga matikarehwo makagia na mathina maingi na gitangiko nie wira wakwa ni kugitira indo tondu ani ndi mucaria na ndi muramati na ni njaritie indo nyingi muno ciakwa na ngaciaramata ni njiguaga uru muno kindu kia mundu gikianango na nikio ria Ruto ajirire njoe bulldozer ekirite Nairobi River Commission yobici yako akinjira thie ndongoria umomori wa indo guku Nairobi ngimura ndiguthi no ngiririkana thitango imwe ndari nayo Senate ni kindu gitagwo insubordination ati nderirwo ni Ruto na cabinet ngamomora indo cia andu Nairobi ngiuga ndiguthi kumomora koguo gutire mundu utoi Rigathi wa Gachagua ndangithukia kindu kia mundu Rigathi wa Gachagua ni wa kugitira indo cia andu uria gwikite Kang'ethera ni ngwenda gutaririo muthi uyu kwari mundu wari minister wa Ruto wetagwo Moses Kuria akivutwa agituika advisor agicoka agituika ni avutwo no ndavutirwo no wira acenjirio akiheo wira wa gutuika advisor wa Ruto wa kunyamaria ruriri na kuonia andu aitu thina nginya maturie maru kwa Ruto gugituika andu aicio manya mario mahuru nginya moyo moko na iguru maturirie Ruto maru ndeto icio wina wira wa ndiraguo ndigwekwira Mheshimiwa ndigwekwira ugibangwo atiriri hindi ciothe kwagea maandamano Kuria ke advise Ruto akimwira Gikuyu ri ni mathuire muno indo ciao igithukio na ko indo cia andu ayo no ithukangio ri Gachagua aigirirwo na andu ake ri hihi Gachagua andu aya no mamumene tondu Gachagua ni endirwo muno ni andu aya na tugeretie kumuhura ni kuremire na no aiguire ngira Ruto kure mathiko-ini oro karau ndimura no andutire obici no ndungiruta ngoro-ini cia andu aya na kuruta ngoro cia andu aya ri ni ta gutema mugumo na kanyoi ni mwira riu ri akirwo riu nigetha andu aya marakare biu ri kwagia mugomo mikore Gacario ikarugamirwo ni birithi ikathukia indo cia andu a Mount Kenya video cieho Kang'ethe kuria Meru ciako cura hitukire video cia kuria Meru ri
supermarket ni borithi cia bujire video yero wegeriuruka mikora na borithi bare no yothe ya gucina indo ni mikora irugamirirwo ni borithi ha gikuyu kangethe igoti riokire gicinu ni mikora gutiri igoti riturugamirirwo ni borithi borithi kihutio ikiro ciehere nigetha mikora yuke ikiate mikora ino iraga kunyitwo niki tondu ni ikinyitwo no ni mutwarite ati ni mikora ya ni tutwarire kanja maundu macio mothe no gutiri ndu angika mikora nginyitwo no na irehirwo ni borithi kangethe super ha Naivasha muthenya ukurari ndeto cia barabarari muthenya uyu matatu iragometeri yes mheshimiwa mukawa weho wa bishop wetagwo Ng'ang'a uyo wa Nenori urafa meiro mathaa matatu indo cia mukawa icio ciothe irakuo ni mikora na borithi iri mita 600 kuma haria uhoro cio rekeka mathaa matatu borithi ireyukithirie indo ciathie tondu mubango uyu niguo rutwa bangite nigetha agikuyaya na Meru na Embu maingirie heo biu kwagia na murungano mikoretumwo tariu kure nyanyukie muthenya wa Monday kwari na maandamano ma kuregana na ndo cia Ebola andu magithie ginya kwa jeshi ikibehave very professionally makiariria andu acio nyumu ciana citu muri aria maitu please twire yura murenda mutwitire report ntukinya andu magithie andu makiandamana gutiari thina mikore gitumwo igoti ria nyanyukie ndegangagirwo ni borithi kirwe hutai cieherari mikore kiingira ikihura igo nigetha ru borithi ihote kuhura andu tondu riu ona weka uguo ri ugatwika andu aria marandamana ri no nginya mahuru no mheshimiwa Rigathi wa Gachagua deputy president wa kere wa bururi wa Kenya he undu ngienda utherie hindi ciothe hindi ya maandamano ni murutaga statement muri tateti na ni mugaga arumiriri anyu ni marahurwo ni mahurwo na tear gas kana ni manyitwo matuma na maitie mafatie kurekio how come riu ninge ni mikora ti arumiriri ya kuria tirika gethe kwe maundu maita meri kuri arurungani maandamano ma Gen-Z mari emergency mokite na mai na thimu na bendera ya Kenya na gutiari violence nigetha borithi ihote kuhura ciana ici tondu itiri na uru ri mikore gitumwe yaje kuhora indo na guthukia indo nigetha borithi ingere hore ciana iriku ici ndirakwira atiriri mirungano ne othe ikoragwo ya thayo national andu aitu no thirikari ne huthagira Moses Kuria na ndirauga uguo na ni oi akabanga mikora igoka ikabora indo cia andu igoka igacina indo cia andu nigetha borithi mahote kuingirira na maugi atiriri uyu nduma murungano wa thayo uma wanangi wa indo na warora ri maundu macio mari guku Mount Kenya tondu Ruto ri arenda ri arenda augi atiriri uri andu a Nyanza mabingaga thirikari ri riu ni andu a Mount Kenya mabingaga ki thirikari na mangienda hindi ciothe gukorwo bara Gikuyu-ini na ni akenaga muno Gikuyu gikirwa na Gikuyu tondu na mikorere caragio guka guthukia indo cia andu ri ni Kuria ri no Gikuyu mheshimiwa Gachagua ni witikanitie na wathani wa watho muno good agikorwo mwina wira ati Moses Kuria ni areka maundu macio ri ni mutwarite ni mumuthitangite mutwarite wira tumuthita kuri u riu ri atumagwo ni Ruto na thirikari ungimuthita kuri u kangethe ni monete ona international community tigi ungenda kwirigithia ni wonete bica mikora ikiuma Land Cruiser ine ya borithi na mite ya macembe mikora Land Cruiser ine ya borithi na mite ya macembe muthenya twahurirwo witima ri thigari na mikora ri mokire na Land Cruiser ya thirikari na ikihurwo bica yari hau riu ngori atiriri andu aria mekiri uguo ri ungimathita kuri u tondu no gutitithia andu kuri borithi ri borithi ni yo kana mikora ni kuri igoti ria East Africa ni kuri igoti na jurisdiction igoti ICC ni ICC no horo ri igoti ria ringiteithia Kenya no ria ICC na Ruto ni ari wega muno tondu ari kuo maundu maya mothe nituramahariria na ni mega na ndirari ndani ndi kuri o kaundu kamwe keri ndirekire itakuga ni kariku maundu maya mothe Ruto areka magutharikira kanitha mothe ntura document na video na bica guku Gikuyu borithi iria
cietikiririe mikora ihura igoti ciothe ni ciairwo promotion kagere guku Gikuyu kuria Nyandarua ofisi ya governor irangagirwo ni borithi ikihutio ngari gicinu ngari mugwanja na andu acio meragwo aria manyitirwo ri makerwo maigirire methu nigetha methu oho tharikira ici ciothe ciekirima ndingiconokana ni ngucokera ndiruto ugite ibango na mubangi ni mundu wetagwo Murkomen PS wetagwo Raymond Omolo na mundu uria mahuthagira wao kunda ngutume ni Moses Kuria. Haya akejuga ati wira ucio ni hakwa ndire no ndi ngura ndakwira atire Kang'ethe igoti ya Gikuyu rirangagirwo ni borithi 24/7 ni ria hurwo borithi ciariko borithi kiehutio nigetha igoti riki atia twana twa DCP getagwo Wanjiko Wathika na kangeta Wanjiru makinyitwo ati nio magitwarwo igoti ria terrorism kuria Kahawa maikara thiku 17 twaikaikara ri makirekio gutire wira tondu wira ni thirikari iraruta riu niguo turauga atiriri ni kuikaina agency ni kaumira mweri 25 finance bill no are here 26 ri na ni ngaria rucio tondu ni ngaruta budget proposals cia DCP rucio ni ngaria matha thita njuge uria finance bill ehiana na kiria no nginya andu a Kenya mamirege no nginya bunge mamirege na tondu mamehitukia kihinya andu makaumira ri ni kuikaini uguo samba ni kuikaini andu makaumira riu ri kubangitwo atiri guku kirima na ucio niguo wira kuria araruta mena Murkomen gucario mikora ya kuhura indo cia andu irugamirwo ni borithi ihithite nigetha maandamano macio mareme nigetha riu borithi uke hure andu gutuike maandamano ni marema tondu andu aria mokire maandamano ri ti maandamano ni mikora ya guthukia indo cia andu no mikora no ibangitwo ni thirikari na ni ugwiro kuria rutaga na ni kiaheagwo mushara na we uri atiriri mundu ni ahuti atuikaga ngurie evidence gutuikaga ari advisor wa ruto ni atiga wira atindaga wira-ini wa kwendia thirikari arutaga mushara ku ngari iria thiaga nacio ri ciikirwo maguta no we mwene no uratinda akiandika to ni gubangite Gikuyu mutigacina indo cianyu tondu no bangite uria indo igucinwo. Haya ndenda tugena ihinda ria gwikeria no hena ndeka tegire gwe Mheshimiwa Gachagua mundu angikuria we mutongoria wa muthemba uriku ungigwa mutongoria wa muthemba uriku ndiui tondu ni andu a Kenya mangikiuga mundu ndejaga igoti no nie njui ndi mutongoria waragia ma na kihoto no horo wa kwaria ma na kihoto ri niguo tumite ngoro itari wira ko ndari atongoria ria kawaida akuhangira nda ciao Kang'ethe ndingirio wira-ini ko ndari andu aria mahangira nda ciao ndingietikirire tuiye Kenya tumibore na Ruto tondu ndangiagiririe kubora tondu angiabora tukabora nake ndakuria kiuri kiu tondu warire Mheshimiwa kaingi nura ramwiroreri wa Inoro TV ati ngirwo ngirega ngiuga ndigetekera ndigweka nikyo ndona nguri maranderi thomega ne ndekaga nderwo hindi ya ngaragu hakikisha gutire mundu waku ahe andu irio ni ndamaheire macio ndiakararirie tondu ni maundu mega ni mena umundu nderwo thondeke kahua ndehe reforms ini wa kahua ndathondekire kahua kararihirwo wega ni undu wa wira ndararutire nderwo hurane na njohi Kang'ethe ndahurani nayo ngirikia maundu maria mothe nderirwo mega ri maria mega tiba-ini ya Kenya ri maria mena umundu ri maria magukuria ri mothe ni ndekire no makuraga ciana Kang'ethe ndaregire makumomora indo cia andu Nairobi ni ndaregire guthamia andu kundu gugwitwo Marigiti ndaregire gwitikira andu aitu mabuto mawira a nyumba eno itu jikarite hau ngionaga ri ni ndaregire na uhoro wa gwitikiria mundu aganie kirima tondu endaga gwika uria muiyekaga agayanie kirima Embu na Meru maikare kando agayanie ange maikare kando nigetha tunine nine njoya atiriri ithuĩ taruriri hinya witu ri ni urumwe witu riu ria ndonire arageria kugania kirima uria muiya agayanitie agituikarira miaka 24 ngirega ngimwira ndukugania kirima na nginya muthi unende mugiritie na ngacokeria andu akirima ngatho ni guthikiriria tondu kirima kinyitanite ta thimiti ni kimwe na twanyitana ri tutingiona uru neguo thengio hau twatigira no ho tukwambiriria na ndio ni ndeto Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndete muno cia kirima na ruriri muroreri ndugathie haraihu twina mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua Deputy President wa keri wa bururi wa Kenya mane matangatho ma imwe kwa imwe kuma gwake mucii twacokereria
tukwaria cia ruriri na kirima. President wa keri wa bururi wa Kenya mane matangatho ma imwe kwa imwe kuma gwake mucii twacokereria tukwaria cia ruriri na kirima. Muthenya wa gatano tariki 5/6 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Na ungenda kwigwatia rwimbo ruru rwane haku tasikiza tune thiini wa thimu yaku ri urabatara gwika atia no undu muhuthu hinya star 860 star 411 hash iyo sikiza igira thimu-ini yaku na ndukariganirwo Inoro TV nikuo mucii wa aini othe. No ningĩ thĩ yothe iyo mĩrimũ ndĩragweta it's only probably about 20% thĩ yothe nĩrĩa otherwise 80% utioi what causes mĩrimũ ĩyo ya higo ĩtwa glomerular diseases kumita glomerular diseases na it's very common that age ya 6 years 5 years very common no ya affect any age ona mũndũ wa mĩaka 60 70 nĩ ko affect na riwe hakiri nduthe nyumba ingi uthamire kuo kugwituri kwina mundu rathama thama theke arari guku ai ni tirari kunuga ndirari thoko wena ma gutiro ndoronire ru wikaraga hao gecia tutiwe niki wika mugunda-ini ucio waku kwitu kuthio gathika andu arikia kumoraga nani niĩ nĩndarĩkia kũmenya ũrĩa watwarithagia ngari kwere ujĩra ndingĩhota gweterera rĩngĩ we rĩu nĩ mũtumia kuma bamĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu maigana nĩ maigana ũmwe ũrĩa wothe tũratũrĩte tũhithĩte rani nĩ arĩkĩtie kũũmenya na thaa ici andũ othe no nginya mamenye uge waku oyo nĩ uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo mururumo ucamba na metungumania imatha-ini nduthi-inĩ gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuri kwanja tũroĩtie anini tũtirũke kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra no ndiamũheire ihũa niĩ ndiheaga mũndũ ihũa no menarĩo nĩ rĩa njũkĩ gũtirĩ itũũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ muthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna maitũ no tũrorerwo
nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, thank you muno mwiroreri witu ni twacokereria ndereti hitu rucini rwega twina mutongoria wa kiama kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arewe deputy president wa keri wa bururi wa Kenya turamemerekie mweko imwe kuma gwake muciĩ itura ria Karen goko muciĩ wa Nairobi no memerekie uyu uroke mweko imwe kwetukira Inoro TV audumwa na Inoro FM oguo session cito ciere Inoro FM na Inoro TV ni cikuite umemerekia uyu na njira ino rito Mheshimiwa Gachagua kegucoke thutha hanini muno ni ukuhutetie Ebola murimu uyu wa Ebola kuratuika ni kurakwo ceceni ya kuhurana naguo kuria Laikipia kwa jeshi na ndionire thirikari ikiuga ucio tundo otinde kiuria raia wena ndungi wa kwandagikia mucoke tuthii undu ucio ungi tiriri kama wakang'ethe niyo na ndiramaka mundu wetagwo Ruto ni ndimuhuraga muno na ndirutaririe muno na andu aiki a Kenya tumuingate no ni nyanjitie kumaka kana yare meciria make mesawa ndiramenya riu ni ndiraje gutukanirwo hanini murimu ucio wa Ebola ni murimu muru muno na uyu ukite nduri vaccine na World Health Organization marauga atiriri andu aria marinyitwo ni murimu ucio 50% matingetobora. America ri andu aitu aria manginyitwo ni murimu uyu kuria DRC matikare guku tondu no mareho guku kuhitane kaundu kani unyite mundu umwe utambe unine half the population ya America marakiuga riu ri andu acio tondu no aitu ri guku tutikomenda America ni aitu Americans no mundu wa kugitira bururi witu ri andu acio matigoke guku ni America ni America bururi wa America ko gadu kumenda kwenda andu wa arwaru no matikare ho muci tondu mahota kureho muci mathondekerwo muci murimu ucio gwatio mundu umwe uthereme unyite andu othe koguo ne gucario kabururi handu matwaro ku riu andu akura magikara thia cia ina aria angi marorari marora president uria wendete mbeca muno thina wa Afrika ri uria wekaine view angiona mbeca gutirirwo atangitikira ri ni William Ruto guku Kenya agikiaririo akirwo ni turenda tuthondekere center ya Ebola turi handu ituku akiuga kirehe kayu kaigana ati agwicirwo 1.7 billion keheo Kenya riu nguria atirika ng'ethe ciake cia guthondeka maundu macio angikorwo America ni retigira murimu ucio na niguo ina hinya muingiri wa kiurigitani na kibeca na kiutaramu ri guku Kenya niguo twire mathina maingiri guku Kenya atari ginya GV gutire bandage gutire irio cia waru gutire machine cia guthima andu cancer gutire andu marakwira haria casualty ward magite mundu wako matangikira Kenya ndiri na capacity ya kudira na murimu ucio wa Ebola koguo ri murimu ucio ngiuka guku gwitu ri kwa bahati mbaya ri unyite mundu umwe ri ni watunina ajire andu anjo barakenera horo ucio ri covid yokire guku yari gutunina igothe gijani utire mundu yatigaga yoragire mubunge witu hake aba wetagwo kwa Irange ikiuraga andu anene ikiuraga itonga murimu ucio gutire mundu watigire na covid ndiari no ritu 10% ya Ebola yagiuka guku ri ni atunina riu mundu tukuona ni mundu reckless na riu ndiregwire andu aria akiuga ati andu a Kenya ri matiagirwo ni kurio ni mundu anything maoni mao ri gutire handu marokira ni mwike uria wina mundu ucio wetagwo ndware ni uria atongete ni kuiya mbeca cia cha atongete agatongororoka mena Ruto riu ri no ugi uria kauga uria kenda gutire undu watangiuga riu ri tugacoka igwe tukoria atiriri emwe cimwa ni mukoragwo na wira wa wici uyu mugaga tukoragwo naguo shata riu ati togukiaria gutire ndungi tungika andu acio ni tukamoha twa ya thirikari na tucokie ndu cia muingi
tugacoka tukarigwa atirika ngethe niki kiratumira Ruto genya moyo genya nyuki Ruto to ndi muwi muno ri ndeka godo utari na gitumi ni moni makwa na maundu meri turekia ndeto icio agiciria murimu ucio ndukire nyamu ndukire ho nyanyuki andu aya Mount Kenya to ni marangararia andu a Miruri na Nyeri na kuria kungiri imakininwa ni murimu uyu majehere na maigiri ngithoma Ruto to ni ndi muwi ndi mathomaga me bahasha ndi muonagira iti ni ndi muwi muno na nikiri ningo muingata Kenya nikendere ndahe mweke ni andu a Kenya ndi muingate to ni ndi muwi ndarora ndeka Kabiru na Ruto ria ndi muwi tondu maundu make ni mahingicanite ndangiona giti puru arekire we mwene 19% na irathie gikurukaga ni oy ndangithurwo Kenya na niki andu ake no kuiya maraiya marauga ni injury time ni kubora ndarora Ruto to ndi muwi muno ri ndaruthiririo uguo gakia Kabiru uguo ngamurora ngamuthimari mundu uyu arenda Ebola yuke itambe guku eke lockdown campaign ciothe cia one term irugame kwage handu andu mangithie number 2 agie na gitumi gia kurugamia githurano tondu katiba ya Kenya ni itikiritie kungigia na emergency kugie na kindu gitagwo pandemic kiundu national calamity githurano no kurugamia no extend na miaka iri ni ndamurora ari to ndike muwi muno nengo mumenya muno to toikaraga nake ndetuaga kirimo nigetha hote kumuthoma na ndamuthomire muno na uguo niguo kuuna andu a Kenya to ndi muwi gwiciria nyamu ino areciria either two things either aramehira ikipia nigetha nini andu a Meru nini na Gikuyu nini andu aya mamweherere to ndia mamenete muno kana arenda kuhuthira nyamu yo itambe guku agie na opportunity ya gwikira lockdown nigetha rugamie campaign cirathie na mbere but 2 ahote ku extend githurano akawebanga ndikwenda tutenderi muno ndeto cia icio no America era uiga kana president Iguri akiuga ni tukoretwo no nyitaniri wa matuko maingi na bururi wa America iguru rigi mirimu maingi hindi ya covid ona murimu wa HIV Kenya igacoka ikonekana ni bururi we mbere ukiringithania na mabururi mangi ma East Africa hakinya ni horo wigie kureho kindu ta kiu giteithiririe murimu ucio ngegituthuka makiri no andu acia America ri matarakienda andu acio mathie kwao matire na thina Kenya ni kiri mbere uguo marauga no mararega andu acio niki mathie kwao na nio mena facilities iria njega muno thiini wa thi na ni andu wao one ni andu wao na yanagiria kayo ni andu wao number 2 facilities yao ri ci mbere ya Kenya maita igana rimwe mararega andu acio mathie kwao niki ni to ni moi ati ukihando kuria Rabu uthie wihutie nyuru wihutie ritho igutambe uthie utambie ni moe danger ya murimu ucio na nikio matangienda uthondekerwo kwao riu Kenya irahuthirwo kindu gitagwo guinea pig na ithu tukakona president mukoroku utareciria horo andu ake areciria uria kuona mbeca areciria uria ngenina andu akirima areciria uria ange postpone githurano twagire na mutino munene muno kagere aya reke tugire direct kana ndeto nyonaga mucimo Rigathi wa Gachagua wendete muno na riria wokaga studio ne twatindikanaga muno maundu-ini maya no riu nenge ukorire gwaku mucii na thengio iru ndungithindika muno ndukire gwakwa muthuri ari gwake Ruto ni okite kuya Karau ngimwira mucii uyu wina muthuri mwene kuo ukakahora na ndugoke na muchenene na tondu no wagweta Ol Karau reke tuingire kirima tugereire Karau twokeria rucia rurire tugereire Karau Karau ni murarugamia jambere tuo Gotho ni murarugamia mundu wanyu hi mibango ihana ate mureciria atia githurano gia Karau tondu ndireiguire handu ati ehota gukorwo mbere kiria yake ri wo githurano gia Karau ndikirathike ni wega na githurano gia Karau tigia Sami kama ure ithetagwo Gotho ritwa Gotho ritire karatathi-ini ni ithe ari ngumu muno ari mwarimu etanagio na ithe na ndakoretwo acenjia ritwa kugwetagwo Sami Kamau ni wo rugamite na DCP na ni ari ndu muno mwanake ucio mwanake ucio ni arugamite mwaka wa 2022 na UDA akinyita kura 2019 akihotwo na kura nini na mwanake ucio Ruto ni amuhendithie ta mwaka umwe riria kumwandika wira mwanake munini ena kana kamwe mwanake urerera na ari MCA akimuhendia mwaka umwe ni akumwandika wira ndiho tuona na yeye Gotho kuja atakupatia kazi akimuhenia mwaka umwe ngirigwo ni mwanake ucio ngimwandika ofisi ya deputy president na akiruta wira mwega ndakiingatwo nake akaingatwo
ni ageririe kuririra andu acio muno akigeria kwaria Ruto kugira Ruto ni ndakire mundu waku onuko gacego ni akaingatwo rire kendere twana ndaiguirwo akigeria kwariria mutimia maitu account wetagwo Faith Gitau ndamuiguire gutire mundu wa muiguire kindi kia kuga ndakwenda kumuona kiuga mundu ucio afuate mukabira kwao riu turaigua kindi kini aguka Karau ga campaign niturakienda okere andu akarau nikigia tubiria tunye mwana irigo nitondu mwana ki ucio ndakimuhitiirie endaga giti gia gacego twone gitiendaga endaga kuoya giti kia muru wa nyina na ni akioire riu ri ko ne mundu wina umundu ri ni angiarekire Sami Kamau ikare giti-ini kiu koguo ni atujire mwana irigu na andu Akarau ni mamwetereirie ko ne agukari ameri atujire mwana ucio irigu niki haya githurano giki Akarau kang'etheri tiki andu Akarau niki aruriri bara ria Akarau ni aruriri na mbeca ruriri warwa na mbeca cia William Ruto tutakire iki akura ithuothe Akarau toguo riu ri andu Akarau mena mweke wa gucokia gitio kia mundu wa Mount Kenya tondu Ruto ni atwikire giconoko tukimuhe kura agicoka agitusaliti ithuothe agicoka agituhenia akitwirira maundu maingi matari kuo na ningi ni arumaga ruriri na agacaria andu a Hassan Omar a Speaker Kingi marume andu aitu andu Akarau ni maroretwo iguru ni ruriri ruothe macokerie mundu wa kirima gitio giake na mere monie Ruto atiriri ugwara maruma tondu ndiraiguire Oscar Sudi akiuga ati Mugikuyu ni mumaraya wa mbeca ati aheo mbeca gutiri uru atangika ona Karau tukuruta ciringi bilioni 1 ni maguthura mundu wa UDA Mugikuyu wothe na Muembu na Mumiru marorete andu Akarau iguru ati ni tukwenda piu mucokie gitio gitu mwire Ruto na andu ake ithuĩ tutire maraya ma mbeca na andu Akarau no akipipiri ino ni kipipiri season 2 1995 ni kwari na by election muya gita mbeca itahia na mbeca agita ikingi cia thitima micii yothe agika maundu maria mothe Ruto areka horo Karau no ni history irecokera no andu akipipiri makiuga ithuĩ tutikwendia ruriri moini atumenete ni atuhinyiririe tutikumwambararia ni tukumuconora andu Akarau maroretwo iguru ni ruriri ruothe na nie ndimerite na githurano kiu ndiratigira mwana ke wetagwo Methu na Wanjiku wa muhe na andu aria ngabeke nie ndenda kwirorera tugi atiriri ni ningeretie muno kang'ethe kuruirira nyumba ino itu ndikarino ni William Ruto ningeretie muno kuruirira gitio kia Mugikuyu ningeretie muno kuruirira andu aitu makenya mario ningeretie muno kuga andu aitu matike kwagirwo gitio na gucambio na kunyararu na gwitu maraya ma mbeca ni wira wakwa ni ndutite wira uria utigarite ni andu Akarau matiri ni aria nginyitie na magatiria handu hau atiriri na kuga ona mahetwo mbeca na maundu maria mothe marerirwo ni makugitira gitio kia Mugikuyu no ndina mundu wa kiama kia DCP ndina mundu wa kiama kia Jubilee na ndina mundu wa kiama kia UDA na kuri na andu angi ayo the ni Agikuyu hihi mwita mung'ethaniro murarega kurugamia mundu umwe niki kuri Akarau agicindane na UDA tutire na problem turare mucemanio ira na mundu gwitwo Matiang'i na Kalonzo na aria angi na marauga no mende tukorwo na mundu umwe na ndiramera nie ndire na pingamizi no na kugikona maria ingi hatire thina githurano kiria ki Karau ni gatagati ka DCP na UDA no cio niguo horo wama na no wega rimwe andu makaragia ndeto cia matondu ndeto icio nicio cituraga githurano kiama kiria kiri kuo ni kiama kia DCP no ngene okorwo Jubilee na PLP no mehutia andu ao tondu wira ni ukuhutha no na magi ya kumehutia gutire na thina mundu gwitwo Sami Kamau ni arendwa ni andu kiama kia DCP ni kireru ni andu muno no hauti uhoro ri atiriri andu Akarau muri andu ugi na Ruto nera mukua wana mugithi urarehirwo thutha wa miaka 46 uria umaga Nairobi ugathie Gilgil ugathie Karau ugathie Nyahururu urarehirwo ni undu wa githurano andu maroria atiriri andu Akarau ndandiranganire muno kaya ri kiaraho ahithite cabi cia mugithi uyu ati kiaraho akuanerio cabi cia mugithi ironekire mugithi ucio githurano gikiathira mutikawona ringi na muria andu a mbere maundu maria mothe merirwo gutiri undu omwe wathira na mbere githurano giathira ni gukibangitwo
village health dacimetwo makionwo makiaririo merwo yandu marauga atia uguo ni kubangitwo village health daci acio ni akarau na ni moyo nao ona mono shad raruta wira ni moyo ciana cia university ciina thina ni kubangitwo kindu gitagwo World Environment Day kurehwo cheki cia andu aria moragirwo ni nyamu cia githaka na aria indo ciao irio ciathukirio ni nyamu cia githaka andu maroria cheki ici rikari kiarahora hingeire riu kirahoto ni akua ri cheki ici kairariha tondu riu ni ciakioneka ri nigetha irehwo ni kuri kindu gigwitwo stadium ya Olkalau ni yarugamire ni yoka gukirorwo nigetha andu akarau meru maingie kura ni kuri TVET cie ku Karau ni hiri iraherwo computer andu akarau maroria computer ici ri kai kiarahwa hingirire ha container ini moshima wendo ngenda andu akarau no ni roga ciuke ngenda magiteithia roga ciuke okay no ni ngukwira ikirio bebe matigaikie kura ni undu wa indo icio to ni indo ciao niguo ndirageria kuga atiriri ndio ciana ko horora hora matika cia roga ciuke no makoria atiriri kai ciariko andu ni maguka kuheo nginya matangi ma mai na ni wega matangi mai kamarari ku no ni mega andu mamukire ku taito didi kuheano taito ici ri kairaturaga ku kari kiara hora arahingirite handu cabinet tondu kuma kiara hwa kuone hindi ironeka andu ni maguka kuheo nginya tucui na maheo miti ya kuhanda indo ici ciothe ni igwikwo barabara ya kuma Kinangofu rwa Nyambo uthi gwa haraka guka Gaituga guka Ngorika nginya Kanyiriri na ring road ya iria ria Orobosite pareo ni gwa kurugurio ndenda kwira rwakara wate muga maundu maya kura itana huru marike tondu mbere maundu maria mothe mari kuo matinga maria marehetwo githurano kiari kana guthi mathire mivere irarehetwo ya mai yari kana guthi athire koguo ri ibukaga na kiria meretie idua andu akara umuchanuka indo ici ni cianyu na indo cianyu na mwina right ya kureherwo maundu maya mothe no mu insist mutikererwo maundu maya mothe thirikari rauga ni gwika nigetha muikirie mundu UDA kura ri na mwiyuria angikorwo rutwo ndarekete maundu ma miaka ena ri riu ni hindi areka ni undu kwina githurano ginya he factory hau ya waru factory ya waru ri Kang'ethe ri rutu amehingurire maita meri deputy president amehingurite rita rimwe president ni roka kuhingurwo na miaka 3 kuma yari kari gutire kiwaru na kimwe kiri kiaguru kia mundu wa Karau he kambuni iho etagwo ama shona ni Moses Kuria akiheo kiganda kiu gia Karau na kingi gia Timau miaka 3 ri matire magura kiwaru na kimwe kia mundu wa Karau Kuria kambuni one yake niwe wiku Karau no ureka campaign akira andu ria maguteithika koguo ndirenda kwira andu akara watiriri maundu maya mothe murekirwo ri no maria moiyekire kibibiri koguo mwikio andu akibibiri maundu macio ni mega indo icio ni cianyu mwareherwo muoe mwareherwo matangi ma mwai muoe mwareherwo fingerlings cia thamaki muoe mwareherwo tuchui muoe mwareherwo kira giothe mukureherwo ona mbeca mwareherwo muoe no mbeca ni ndimwirite kaingi atiriri mbeca ici ni nume tondu ni cia rwaru wa Kenyatta cia SHA ngamwira mbeca ici muoya ri mutikainukie kende kia Kang'ethe mbeca ici cia ruto ri na kindi kiri ni cia kurirwo broti itinukagio mbeca ici tugathomithia cio mwana ndukanagure nacio mburi either uri na kanua tau kana uri hethire gwa Cairoko maundu maigana tondu ni mbeca nume tondu mbeca ici ri ni cia thibitari na nikio ndirauga atiriri mwana kio uretwo Samiri na metho na aria ngiri marahoya kura matari na mbeca tondu gutire kindu maiyite haya Mheshimiwa wa mwaka wa 2022 na niwoka kuria gwitu studio niwekire campaign muno atongoria guku Kirimaine niwathiaga handu ukuga ni uyu kamuga guoko na ni magwatuika niwe niwekire nginya na Mheshimiwa Kawanjiko campaign muno kuria Kiambaa atongoria ingi muno umuthi uyu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua urumagia andu ana Kiboi mahuraga muno aingi yao niki na yet ndenda kunyitithania na ritana riaku ria urumwe wa kirima kinginyitana atia hindi ria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arahura atongoria athure ni muingi thengio muno Kamau ni atongoria cio ni ndamekire campaign muno nginya Kawanjiko na aria angi no ni ndoe ni andu ega maguthie kurugamirira andu ao
Rĩrĩa finance bill yokire ngemera thikĩrĩria iwanjiko nyamu ĩno mũgũithie magĩthiĩ ta kwĩruto deputy waku aratwĩra tũgũithie nĩ twakĩnuma mũno gũtirĩ kiugo atanjĩtire kawanjiko kwanza nĩo mathire gũthita na niĩ ndamerire ngemera atĩrĩ ndathikĩrĩria andũ aitũ rĩ nyamu ĩno matirenda thone ya kũmahatĩrĩria no korwo twĩtĩ-inĩ ici tũtikahatĩrĩria andũ aitũ handũ ha meke ũrĩa ndamerire rĩ magĩthiĩ ta kwĩruto ngĩhũrwo andũ aya nĩ magarũrũkire andũ arĩa mamathurire ta rĩu kuma Ebola yoka rĩ ũraigua makĩaria matiraria finance bill yoka rĩ marĩ mararia Gen Z cioragwo rĩ kwĩ mũndũ waririe andũ aitũ maingatwo mawĩra-inĩ rĩ kũrĩ mũndũ waragia kanitha ciahũrwo rĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa waria kang'ethe andũ magĩtiganĩirie andũ aya nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ nĩ akunyanĩri andũ arĩa mamathurire na rĩu niĩ rĩ ona ngĩcokanagĩrĩria rũrĩrĩ rĩ tũtingĩkorwo na andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ bara ya mau kang'ethe rĩ yarĩ bara hũthũ mũno na mũthũngũ ndangĩkarire gũkũ mĩaka ĩrĩ nĩ angĩahũrirwo nĩ mau na inoke bara yaritũhirio nĩ ngati na komerera na tukunia na kuda gutume andu arĩa makunyanagĩra mau makamonia ngurunga makamonia haha rĩrĩa mau yamenyire biũ mũthũngũ ndakauma gũkũ rĩ ikimenya strategy ĩrĩa njega mũno ya kũingata mũthũngũ rĩ nĩ kwamba kũrũa na ngati na tukunia na komerera na kunyanĩria rũrĩrĩ na no bara yathirire making'ethanĩrwo nao nĩ mau kang'ethe angĩacemanirie na mũthũngũ na ngati mũgĩkũyũ atigĩtie rithathi ĩmwe arathaga mũngati tondũ andũ acio marendia rũrĩrĩ kwĩruto rĩ andũ acio marahũra rũrĩrĩ rutwa akĩruma Gĩkũyũ akĩmetaga kabira akĩmetaga aici rĩ akĩmetaga maũndũ marĩa arameta rĩ andũ acio nĩo thĩna wa rũrĩrĩ andũ acio korwo no mehute gũkorwo na andũ angĩ ega rĩ rũrĩrĩ nĩ rwarũgama no andũ acio Mheshimiwa Gachagua rĩ twathiĩ ground na wanjĩrie thikagĩrĩria ground ũragĩkora he ũndũ kũmwe kũrĩa moimĩte hena ũndũ ũrekwo number 2 nĩ gũkora andũ acio mena arũmĩrĩri ao ndiũĩ mariona kĩrĩa magĩkũnyitana atĩa ndiũĩ nĩ arĩkũ tondũ mathiĩ mĩcemanio na Ruto matirekagwo marie arũgamĩrĩri acio arauga ndiũĩ nĩ arĩkũ tondũ ta rĩu mũndũ enda gũkĩmania icio gũtirĩ andũ angeria Gĩkũyũ-inĩ athiaga handũ akerwo akire kaini tukamũra akerwo akire matingĩaria kwĩraia tondũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ na ruo rũrĩa rũrĩrĩ rũragerera nĩo o basarĩ gũtirĩ mũndũ tangĩheana tondu eheanagwo nĩ CDF na mũjumbe ũrĩa ũrĩũka basarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ oho barabara ici irakwo kang'ethe ti favor Mũgĩkũyũ nĩ arutaga igoti na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo na itirakwo nĩ ũndũ wa mũmbunge irakwo tondũ nĩ arutaga igoti wĩra wa mũmbunge nĩ kwarĩrĩria andũ ake na kũgiria mahatĩrĩrio hau nĩho ndĩrakwĩra wĩra wa mũmbunge ti development kang'ethe but there is no need wĩra wa mũmbunge nĩ gũthondeka mawatho kwarĩrĩria andũ ake na kuona wĩra nĩ ũrarutwo wega oversight ta rĩu nyamũ ĩno ya Ebola rĩ no yũke ũrage andũ othe ona ũngĩkorwo mwakĩirwo barabara ihiana thahabu rĩ ũcoke ũragwo nĩ Ebola barabara ĩrĩa ĩthiagĩrwo no irathi ici irakwo nĩ ambunge nĩ njega ciana ici ingĩcoka irathwo rithathi magũrũ rĩu thaugire irathwo magũrũ rithathi rĩ irĩthomagĩrwo no wetu maũndũ twĩ very important harĩ mu Kenya na mũndũ wa kawaida tarĩria gũtaũkwo kiugo gĩkĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũnyitanĩra na mũndũ ũrĩa ũranyamaria nyũmba yanyu nĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rũrarumwo kĩndĩ kĩaikarĩte hau akĩhũraga rũhĩ kũu nĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ mũndũ akaruma nyũmba yanyu akauga andũ aya nĩ aici nĩ tũmamenete mũno nĩ andũ oru mũno magĩrĩirwo mathiĩ mohwo njera ya Shimolatewa na matikanacoke matikanainũke andũ aya tũtikwenda magakuhĩrĩrio thamaki mĩaka 30 ũikarĩte hau no rwa nyũmba ĩyo nĩ rũĩ ũrahũra ũyũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ kang'ethe andũ indo ciao nĩ ngengere irahũrĩrwo marutĩte mawĩra ahũri a biacara nyũmba ĩno itũ nĩ maregete kũrĩhwo nĩ William Ruto akauga matikarĩhwo tondũ nĩ a nyũmba ĩno itũ we mũtindaga nake na ndũngĩmwĩra nĩ ũru kũu nĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ ciana nĩ iroragwo igakua iria ingĩkĩrwo irathwo rithathi wa magũrũ mũndũ ũcio nĩwe mwena ake ũrauga nĩwe wagĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ abunda mau CS na mau speed ma nyũmba yanyu we ndũngĩaria ũrauga mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩire ucio nĩguo kunyanĩri wa rũrĩrĩ no Mheshimiwa Gachagua we nĩwe mũrehi mũndũ ũyũ mũndũ nĩ wamũrehire njugĩte atĩrĩrĩ maita maingĩ na ndagũtarĩria tũkĩanjĩrĩria ndahenirio na ndiarĩ nyiki nginya mabishop nĩ mahenirio na nĩ aitĩrĩrie maguta niĩ ndirĩ mũitĩrĩrie maguta ndĩ mũhũni ũguo wa mũnyoro niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida twahenirio ithuo no kaĩ ngethe tugaga atĩrĩrĩ gwĩka mahĩtia ti ũru
uri ni gucokera no ngorwo itari mundu mwega angikorwo ni ndateithiririe muno kuhitithia andu aitu njage kunyita itemi nene muno kurunga na kuhakikisha irima riri turi tutigacoka ringi okay ndathikiriria andu aitu ri tonde muthio na ni ground ni ngwigua one term wathia gogo kaigua two term wathia gogo kaigua ndenda utwire mitaratara ria wina ya andu aya maharie na mugambo umwe makoro ni kindu kimwe mugikuyu haria ari mugikuyu wothe aruga to ni nyona ni wendete urumwe mugikuyu wothe aruga one term andu ria marauga two term ni aria marite makahuna na ni anini muno ni andu anini ni andu ria marahangira nda ciao na no kihoto mahangire nda ciao Kang'ethe ni ukorwo ndi mundu wa kuhangira nda yake ri ndingire office na ndingigana uguo ingigana ihuva tondu Ruto ni ayite mbeca nyingi muno ri hii ni angijitikirie ji 10% kon ndetikiririo riendaga andu aitu mahinyiririo na mabuto mawira na manyamario ri konde hangire nda yakwa tabunge ya marumagirira Ruto ri ndingire mundu mutongu muno ndingithiaga na ndege ndingire na maundu menge no ni nderutire ngihotha ndiuga nduike buria igongo na honokie nyumba itu andu acio marauga tutamu ri ni andu ani taru ngithie kura karauri andu a UDA ni maroka kuna mbeca nyingi muno he mwana kaitagwo Charles Karondo na ni murutira thirikari niwe chairman wa Communication Authority hari watho wa Kenya ndagiru ni guthiuka campaign ni mutinda aku akihaka andu na mbeca mucemanio kaitagwo Charles Karondo wa kuria Murang'a kuria kiharo kwa Ndindi niwe uhetwo wira kuria Karau against the law mutimia witagwo Rebecca Miano ni minister wa tourism handu hakendie Kenya ri atindaga Karau agika campaign akireceive defectors PS wetagwo Wachira wa energy aturaga Karau no urarehe mbeca na makunia iria iraheanwo ku Karau riu ri andu acio marandira ku makioya mbeca no riu munyaka ni atiriri maroya mbeca andu acio magithie kuingira ndege makauga one time mokire ku gucokia maratathi makeheana ngubia cia ku cia yeru andu aitu makeheana cia green ungithie ku gutiro na mungiona ya yeru mundu ekira hau ahe mbeca akamikia muhuko tondu gutiri mundu ungienda kuweta nyinyo na wirubaru na kiama kiu koguo ri nyamu ino ya tutamu ri no ya kuiya mbeca kwi Ruto andu amakimuiya mbeca no na gutiri mahitia muici kuiya muici tondu mbeca ici nacio ni cia Kenya ciekirite ciitio andu aya kiria uri urume wa Kenya ri wa Mugikuyu ri ni mwega andu 98% me hamwe 98% percent iria ina Ruto ni 2% na ni mbeca cia kerenda na nikio kurabangitwo na ndagutariria na guhe kahinda ngutaririe mubango munene muno uria ni na andu aria manyumaga thutha tungihitithanyo na Gikuyu na ndakwira mubango ucio wa kurehe bara ya iria mirurungano tucoke tuigirirwo andu igathukio indo gukatuika na ithuĩ uri kuri kaundu karabangitwo kanene muno na iguru Ruto akiaria na mukomeni akiaria ati Gachagua ni areta andu akunyaniria ruriri ati ni arauga nyoka yuragwo na matumbi na ni uhoro wa ma niguo ndirauga no nie njaragia kindu gitagwo figurative language ni njui language muno kuraga nyoka na matumbi ni kuga atiriri githurano indi kiria kiroka Ruto akiinuka ri ainuka na andu ake tondu matigwo ri tutinahonia murimu ni ndirauga mundu ahuru kana eko anything ona Ruto Karau ndathaithirie andu maregete mamuthikiririe na aria makarani na ni ingi muno rarija kwaria magithie marakarite matenda kumuthikia menda kumugiriria ngimera matikamugiriria riu ri kurabangitwo atiriri Kang'ethe no igure ngira Ruto ni warutire office ni ugeretie maundu maingi muno kujahutia ngoro-ini cia andu aya ukajigirira igenyo ukauga ni ndatunyire my brother indo ciao ukauga ati ni hirite mwiritu ngicoka ngimuraga maundu ma maheni ukigeria kunjambia ati Gikuyu kimene ngimwira Gikuyu gitingimena ni ngoro-ini yao riu kurabangitwo atiriri mubango munene ni mundu wetagwo Mukomen andu aria masupportaga Ruto ri maje kuhurwo maje kuragwo nigetha gutuike atiriri Gachagua tondu ni augire akunyaniria ruriri mahurwo ri na nyoka yuragwo na matumbi ri nikio andu a Ruto marahurwo nikio andu a Ruto maraingirirwo no Gachagua ndaugire mundu ahurwo bara ya mwiri Gachagua augire bara ni githurano-ini kiria kinene ati haria irebe-ini turage nyoka na matumbi akunyaniria ruriri othe Ruto akirie Sugoi na umainuke uo niguo ndaugire neo ni opposition yakwa na ni ndauga nginya umuthi uyu githurano-ini kinene tukoraga nyoka na matumbi tukaingata Ruto na andu aria mamumaga thutha riu kurabangitwo atiri Kang'ethe gugacario mundu wothe utuikaga ni supportaga Ruto one uru utuike miario ya Gachagua ri ni eratuma andu aya mahurwo he mwiritu witagwo Rachel Wadeto wa kuria Mwiki mubango rabango
nĩ mũndũ wĩtagwo Kipchumba Murkomen ũrĩa mũirĩtu ũcio agũcinwo no ni hakwa ndirĩ na ũira ũcio ngwĩra ngũtarĩrie ndigũgĩkũhe itũmi tondũ akĩrĩ kũmuona thibitarĩ na nĩ andũ aingĩ mũno macinĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno arwaru na Murkomen ndarĩ thibitarĩ kũmuona ndirenda wone connection iyo mũirĩtu ũyũ agĩgĩcinwo gwatuĩkĩte mũirĩtu ũyũ yacinwo rĩ gũtuĩke acinwo rĩ atĩ haha nyondo-inĩ rĩ nĩ acorete mbica ya Ruto ndiũĩ nyondo-inĩ ya mũtumia wene wamĩoneire haha nĩ njore mbica tondu mundu ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya nyondo-inĩ nĩ hacorete tu nĩ mũthuri wake kana ũrĩa magĩkomanagia nake ndiũĩ harĩa Murkomen na Ruto mamĩoneire mũirĩtu ũcio rĩ agĩgĩthiĩ thibitarĩ athiĩ thibitarĩ rĩ mundu wĩtagwo Murkomen na IG Kanja magĩthiĩ kũmuona na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩtie mũno Murkomen akauga kwĩ mũirĩtu ũracinirwo nĩ ũndũ ena tattoo ya Ruto nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kuga kunyanĩria rũndĩ mahũrũ kũrĩ andũ aingĩ mũno bakomete Kenyatta na thibitarĩ ciothe Kenya amwe marathĩtwo rithathi angĩ mena mũtino wa barabara angĩ mathecetwo kahiũ angĩ mahũrĩtwo nĩ mĩkora Murkomen minister wa security ndarĩ athi kuona no ũmwe ndarĩ athi matirĩ mathiĩ na IG kuona mũrwaru no ũmwe mathiĩte kuona mũirĩtu ũyũ tondũ marĩ ũteti-inĩ atĩ aracinirwo tondũ ena mbica ya Ruto tondũ Gachagua rĩ nĩ augire andũ arĩa mena Ruto rĩ makahũrwo gĩthurano-inĩ ũrĩa kũrathire na nĩ ngũkwĩra mũirĩtu ũyũ rĩrĩa atarĩirie ũrĩa ahũrirwo makĩigua ti ũrĩa marauga tondũ maugaga atĩ acinirwo nĩ tondũ wa mbica ya Ruto mũirĩtu ũyũ akiuga acinirwo nĩ andũ mamwĩtagia mbeca tondũ nĩ athiĩte State House ena mbeca na tondũ nĩ moya na mbeca nĩ mbeca icio mamwĩtagia mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria rĩrĩa Murkomen na Kanja mathire makĩona mũirĩtu ũyũ yahona rĩ aria ndeto ici rĩ nĩ ciathiĩ mũgarũ na ũrĩa tũrekaga atĩa decision ĩkĩmekwo mũirĩtu ũcio akuĩra mũthenya ũcio akĩũragwo oragirwo hwaĩ-inĩ ũcio mũirĩtu ũcio nĩ kũragwo oragirwo no oragirwo tondũ nĩ erire Murkomen na Kanja acinirwo nĩ andũ mamwĩtagia mbeca Ruto rĩ nĩ aririe ndeto icio Ruto ti mũtuĩria ti birithi amenyeire kũ Ruto nĩwe wataragĩria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio no nginya acario kĩhoto gĩake aragia nĩkĩ ũthuthuria ũtarĩkĩte nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ arĩa moragire mũirĩtu ũyũ rĩ magĩte kũnyitwo nĩkĩ matwarwo igoti-inĩ hanyitirwo mwanake ũmwe mũrata wa mũhũrire thimũ kuma Rongai tondũ birithi nĩ yakĩnjĩrire mũirĩtu mwanake ũcio ona ndarĩ scene nĩ kwaranĩria maranĩria na thimũ niwe marageria kũigĩrĩra na marageria kũmwĩra atĩrĩrĩ andĩka uge atĩrĩrĩ kuga Gachagua uga andũ nyoke cinwo na matumbĩ rĩ nĩkĩo gatũmire mũcinde mũirĩtu arĩ na tattoo mwanake ũcio arauga bana marageria kũmũigĩrĩra rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ kũrabangĩtwo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ atuĩka nĩ akua na atuĩke akua tondũ Gachagua nĩ augire nyoke cinwo na matumbĩ kamwana getagwo Ngaruya Junior niko kararĩ next na ndĩrenda kwĩra andũ amacera na Ruto memenyerere mũno na kũkagũthũ gũtuĩke kamwana gatone gacapota karuto rĩ na nĩ karumaga Gachagua rĩ nĩkĩo kagũthũ we ũraruta ndeto ici kũ nĩ ndirakĩrwo nĩ borithi borithi ici rĩ nĩ ndakaru tondũ one shot ndĩraruta wĩra insurance yao nĩ matunyirwo nĩ marerwo maumagaria mĩkore kahũre andũ na gacina indo cia andũ borithi irakarĩte mũno by the way borithi twĩna 90% ci mwena witũ irauga atĩrĩ kĩganjo ciathomithirio kũgitĩra indo cia andũ marerwo nĩ Murkomen maumagaria mĩkora ĩkahũre andũ ĩgacina indo cia andũ marerwo mathiĩ kanitha-inĩ gwĩtima mahũre Gachagua na akristiano na nĩ borithi nĩ ndakaru rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ fairo ĩyo yatuĩrio ndĩrerwo atĩrĩ he seneta gwĩkũ Nairobi mũtumia nĩwe mabangire ndeto icio na Murkomen na arutire ngiri magana macio matatũ andũ arĩa mahũrire mũirĩtu ũyũ no rĩu fairo ĩyo borithi maranjĩra nĩ gũkĩnyuĩra akĩnywo fairo ĩyo ĩrorota Murkomen ĩkorota seneta wĩho mũtumia nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthitangĩkia mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ rĩu rĩ njĩre Ngaruya Junior emenyerere tondũ nĩguo ũracoretwo mũirĩtu warĩka rĩ marendaga manyite Ngaruya Junior mamũgũthe mauge nake agũthwo tondũ nĩ acapota Ruto mũndũ ũyũ ũrarũgamĩte Karau ara defect wĩtagwo Paul Waiganjo emenyerere mũno niwe marabangĩte next mathiĩ gwake macine indo mauge ciacinwo tondũ nĩ araumire DCP arathiĩ UDA koguo ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ araumire DCP nĩkĩ ari no gũtũmwo atũmĩtwo nĩ ndaiguire seneta wa Nandi akiuga atĩrĩrĩ wĩtagwo Cheragai arauga ithuĩ rĩ nĩ twĩbangĩte kũu DCP nĩ twĩkĩrĩte andũ makarũgama na DCP mathurwo nĩ macoke mwena witũ arauga ũguo na kanua gake na nĩ ũhoro wa ma twĩna andũ aingĩ mũno tũtũmĩirwo moke DCP no nĩ andũ a Ruto mehithĩte no mũnyaka nĩ tũkĩmoĩ tũkũnia tũtingĩhota twĩrũri ta kagogo mũndũ ũcio wetagwo Waiganjo Paul rĩrĩa okire rĩ andũ a Karau nĩ mangorire
makejira mundu uyu uri negakonia na ni murata muno wa Sabina Chege na maturaga na Sabina Chege na ni moy kaina gutire mundu toy koguo ri uyu ona ngithuru ri agacoka mwena wa Ruto mwehutie githurano ini yuri andu akara watiriri angikona mwiri handu hani ndi mwehutie ri mutithimo mwehutie inyue makejira ni uguo ndeto icio githie kihuja mundu ucio akite campaign ya huthire milioni 50 ari na billboard ya nomination ari na marori andu akara unu menda akumuthura riria ndeto cia kinyire ati ni mukunyaniri wa ruriri andu makimurega magithura kama wa ngotho riu ri agicoka kuri aumite ni araheirwo bodi etagwo ya unclaimed assets riu kura kibangitwo atiriri nigetha rigathi wa Gachagua na DCP maigirirwo ri mikoretu mu ni mukomen na akuria ithie cire indo cia Paul Waiganjo gutuikere ithu tweka atia koguo ngwenda kwira andu ara maceraga na Ruto atiriri mwimenyerere muno muko guthwo nigetha Ruto approve point ati Gachagua ni mundu muru ati andu a DCP ni andu uru ati guku kirima-ini ri mundu wothe wa Ruto ri ati ni marenda kumuraga ni marenda kumuhura koguo ri no mamu sacrifice inyu andu a Ruto maguthi umwe eri atatu makienda ku prove point niguo ndirakihua coro gauga atiriri mwaigua mundu ono mwe uceraga na Ruto kana waragia ndeto ciake uguthitu uhuritu kaida ici ni mukomeni bangite aya tobe tukiria nigetha tugena kaida ga kunywa tumai na tone wagota uhoro wa nominations cia DCP Mheshimiwa wa Gachagua tugicokereria riu tukurora uhoro wa uteti wa ciama no ni ukujetekeria ni ukutwira uhoro wa thabari no rari na ukuria Ngeretha tondu Kanyoni karoiga rugendo ruru rutinathiĩ wega tukenda kumenya diaspora marakwirire atia mwiroreri thĩinĩ wa studio twina uhoro wa nominations cia DCP Mheshimiwa wa Gachagua tugicokereria riu tukurora uhoro wa uteti wa ciama no ni ukujetekeria ni ukutwira uhoro wa thabari no rari na ukuria Ngeretha tondu Kanyoni karoiga rugendo ruru rutinathiĩ wega tukenda kumenya diaspora atia mwiro kwa imwe kwetokera Inoro TV na Inoro FM ndugathie haraihu amutita guko kumagwo Muthenya wa gatano tariki 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Duka mweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatucerera na makaigithia na ithui ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka hinda-ini riu riothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andu aingi ni macenjirio miturire yao ino to investment tu ino ni thabari ya gũkũngũĩrwo angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative to kuigithia ũigithagia nĩ gũcenjia miturire ya andu aingi tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana tuhurire thimu kuhetũkĩra 0709 888 222. Na ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 790 na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Good, na wega nĩ twacokereria ikereka rĩa gũtiriha gĩikaro na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ĩmwe kwa ĩmwe tũgũkũ gwake mũciĩ itũra rĩa Kĩrĩanĩ na ũrerorera Inoro TV na gũthikĩrĩria Inoro FM ndereti ĩno. Mheshimiwa nĩ ũrarĩ kũrĩa Ngeretha kwa Nyakeru arĩa magĩtwathire arĩa matũtongoririe
urakire gukiona andu aria magikaraga kuo no wiriga guthii America thabari ici igutwarite atia cindwarite wega muno tondu ni ndirathiite kumagara gucaria andu a nyumba itu na Kenya ndari America kwa ndagikara muno America 6 weeks gicoka ngiretha ndirabangite guthii mweri muno kurarema tondu riria maguta mongereirwo itanathia andu a Kenya ni manegenire muno na makiuga matikwenda rigijia ume guku tondu no atwikire mwaririria wa bururi uyu na kwaririria mundu utari hinya na mundu utari thauti ni ndimaragiriria na nogyo riria maguta mongereirwo ukunjura yohoro wa kunyaniria ruriri abunge acio othe maceraga na Ruto gutire waririe na gutire ungiaria tondu wira wao no kuhinyiriria andu hamwe na Ruto riu ngikirwo ni andu ngicoke thamari yari ya mweri umwe ngimitinie gitwika ya kiumia kimwe in fact ndagiriwo ni guthie mweri 16 ngituma John Methu titumado twahitanire na ku acha gutire ndo wahitanire da ona ya thabari ya bire gutire ntarire uma guku ndagiriwo ni kuma guku mweri 14 no dia umire ndacokire kuma mweri 22 tondu ni twari na nomination Karau na giona nomination iyo jikario guku ndimirugamirire na yarikia guthira ri angiko kuri miarie kwenda gwikwo iria iragwo kurehe andu hamwe njike uguo ndatumire senator gwitwo Methu arugamirire igongona ria kiundu iria rinene mai no ngiwikarite na miaka 20 ngithie gwikara na twana twao tucucu na gukenanira nao na andu a family itu no ndagire na mweke gugicera kuu waria na andu aitu no dine kaicera rira ndendaga ndekirio micemanio iri na andu aria me kuu Kenyans gicoka ngithie kanitha wa PCA gicoka ni gacoka kuo ngithie ninguthie America kahinda karaya na turarikanira na andu acia UK micemanio macenjie ngithie America thiire London kiumia kimwe njike micemanio 5 gicoka ningi ngiuma America ningi njoke kiumia kimwe njike micemanio 5 rira wika micemanio 10 thiini wa United Kingdom andu acia diaspora ni andu ega muno na ni maigirite kiama gitu kia DCP na maratuteithia muno ona ni mateithirie mwanake ucio wa Karau tonda kiri kindu makimugurira ngari na makimuhe mbeca cia maguta koguo icera riakwa riari riega no andu aria magituthuire marauga ritiagirire na ndiu mangikemenya ate tondu ritiari icera riao na matio itanya riakwa riari ririku ni tumenyi na mehemehe iria ndaigua gita mehemehe ndeto nyingi itari na kureire he mundu uyu yagana namukirwo wega riu eri tiwe uranyamukagira na ndiakwirite unyamukire nini nijura ndiramukirwo ni nijui kana ndaigire ndamukirwo wega kandi ndamukirwo wega ni nijui kana icera yakwa ni ndirageria kandi tinagira kariu ona kuona my sisters ri tuteregaine ri ona no undu mwega na ona gukiona andu aitu aria meku kugwicera riu nirathire muno neguo aya ndigutindika makiria maicera riu no mheshimiwa Methu senator wa kura Nyandarua uria urambatirirĩa gikiro riu niwe secretary general wa kiama kia DCP mwikou ni augire we niwe engine ya mung'ethaniro we niwe kura mung'ethaniro we ndio kusema utari kuo gukoragwo kirite mung'ethaniro ndukoragwo wina mandasho ndukoragwo wina mayo ungiuga ati hau na tukiria cia mung'ethaniro ri tongwenda warie ta ndagika igiri muri o hamwe andu a mung'ethaniro na tukiuranika muri o hamwe ri ndiramaanisha andu aria muranda gite giki gikarirwo ni William Ruto president na hena miaho wa ODM leader mwananchi na ogoreto leader ground ta adresi horo wa mung'ethaniro mwisho wabe John Methu ni mutongoria muthure na ni mundu mugima nena maoni make mari angenda kuheana na uria angiuga macio ni make mung'ethaniro ni mwega na ni urathie wega na twi hamwe twina maundu maingi muno tutatwaranaga hamwe gutire mundu tari na kiama giake no kare kaundu kamwe tuiguithanitie ati uria gugathie no nginya tukaruta mundu umwe mutongoria umwe wa kuhuranira giti ya president ukarora ki nigetha muone ucio umwe ni tukaria turauga atiriri mundu abe acokaniririe kiama giake abe yake giti kiu nani ndirakienda kwanza ndirakienda muno muno ni ukarugama ndirakienda muno tondu ni ngithukia ri ndina uigiriki wa kuruta mundu ucio giti-ini na ndina kioneki gia gutongoria bururi uyu wagire ni ucokia haria Mwai wa Kibaki atutigeire na tuna maundu maingi muno turenda gwika ma githomo ma urigitani ma urimi maundu maingi muno
muno Kang'ethe ni twiragwo tutiri na vision tutiri na ki no titha tukiaria tondu wiro ria wi mbere itu ni gwamba kuruta mundu uyu tondu ene kirima ni kirima nditi no ngija tutindike na nditi muhuthu na ni kiandu aingi marauga reke Rigiji akorwo ni we tondu ni oi mundu uyu na Rigiji ena mayu magutindika mundu uyu na energy na ni ndindikaga muno ndiraiguire muthuri wetagwo Oburu Odinga akiuga ati ndangiruta wira na Gachagua no kaigua nginya sentence yake aria ni ahumire ati no coro gago Oburu Odinga ndingienda kuruta wira na Gachagua nginya ga sentence kaguo kaigua ni wira ni kamuri nginya ndarahota nginya kwaria riu ndiona ritu nginyitanira tutwarane ku na angikorwo cio nugo ratindikira William Ruto githurano no chief campaigner wake wira itu ni muthu muno tondu nginya mayu ndari energy ndari nayo ithuĩ tuiguithanitie atĩrĩ Kang'ethe o ũrĩa gũgathiĩ nĩ tũgaikara thĩ tũrute mũndũ ũyũ ũmwe niĩ Rigathi wa Gachagua ndethukia ndĩraigua ndĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩ niĩ njagĩrĩire kũngĩgatuĩka ti niĩ ũrĩa ũkorotwo niĩ na arũmĩrĩri akwa nĩ tũkamũnyita nĩ njĩra irĩkũ ika mũrona ta ikahũthĩka kuorota mũndũ na ũgĩtekwa mũkwanĩra mũndũ ũcio mwaka ũyũ tũraugire atĩrĩrĩ tũtingĩtĩkĩra nĩ tũkũhũrwo nĩ William Ruto mwamwanĩrĩra nĩ akũhũrwo mũno rĩu rĩ Mwai wa Kibaki nĩgetha atuĩke single presidential candidate wa opposition 2002 atangathirwo mweri 14 mweri wa 10 githurano kĩrĩ kĩa mweri 27 December mĩeri ĩrĩ na thikũ 13 gatagati koguo hatirĩ haraka mweri wa kerĩ wa gatatũ wa kana tũticereirwo na no wega tuge na harĩa mũico nĩgetha wehuta ũgathiĩ ũrĩ wiki koiko kwĩ mũndũ ũkaigua ndanaiganĩra othe maugĩte nĩ makaiganĩra na tũrarĩ na mũcemanio nao ndĩramorithia Matiang'i we kũngĩgatuĩka ti werĩ nĩ niĩ rĩ nĩ ũkanyita mbaru Kalonzo kũngĩgatuĩka ti werĩ nĩ niĩ nĩ ũkanyita mbaru ng'ania na ndiramera niĩ Rigathi wa Gachagua Fred Matiang'i kũngĩgatuĩka nĩ we niĩ na nyũmba yakwa na nyũmba itũ na arũmĩrĩri yakwa na indo ciakwa ngagwĩkĩra campaign nginya ũhĩtũkĩra ndekĩre William Ruto Kalonzo witũ my cousin kũngĩgatuĩka nĩ we Kuzo nĩ ũkamenya njĩtagwo Rigathi wa Gachagua wĩra ndarutire Ruto hatirĩ wĩra ndarutire ona ndiarĩ na hinya ũrĩa ndĩ naguo na ũigĩrĩrĩki na gwĩtĩkĩrĩka niĩ nĩ ngaruta wĩra mũnene mũno Kalonzo Musyoka wa gũkũhũranĩra ũtuĩke president wa Kenya kũngĩkinya nĩ nawe taguo ũguo twakĩaria ũguo tũraiguithania Martha Karua na Martha my sister kũngĩgatuĩka nĩ Martha Wangari wa Karua ona nĩkĩo gĩkeno gĩakwa gĩkorwo nĩ Martha nĩ kwaria ũhoro wa ma andũ yanagĩria kayo reke twarie ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ ũtendete andũ ao wĩtwarie ũhoro wa ma andũ nĩ mageria kwĩyugithia gũkabĩra andũ gũtirĩ mũndũ Kang'ethe ũtendete andũ ao kũngĩtuĩka nĩ Martha Wangari wa Karua nĩkĩo gĩkeno gĩakwa kũngĩtuĩka nĩ niĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene angĩkorwo ti niĩ Martha Wangari wa Karua no ngene mũno kũngĩtuĩka ti Martha Wangari wa Karua rĩ cousin witũ rĩ ũyũ gwĩtwo Kalonzo rĩ akĩrĩ mũndũ mwega mũndũ wĩtagwo Matiang'i rĩ akĩrĩ cousin witũ nĩ mũruti wa wĩra mũndũ wĩtagwo Sifuna rĩ akĩrĩ mwanake mwega niĩ ndirĩ na problem na ngwenda gũtarĩria ũmũthĩ ũyũ tuge niĩ ndĩ ready gũtuĩka president wa gatandatũ wa Kenya andũ arĩa angĩ mangĩtĩkĩra kũnyita mbaru kũngĩgatuĩka twaria Rigathi wa Gachagua tiwe wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhetia William Ruto rĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ either nĩ Kalonzo nĩ Matiang'i nĩ Sifuna nĩ Martha Wangari wa Karua no nĩ Kang'ethe wa Kamau ũngĩtuĩka wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio ũtuĩke nĩwe ndingĩwĩkĩra campaign nginya kwa maitũguo ũkenjĩra maitũ nyina wa Kang'ethe ndũgĩthura Kang'ethe nĩ ndagũthaitha maitũ ũguo nĩguo niĩ hiana atĩrĩ Mheshimiwa Gachagua rĩrĩa ũkwaria rĩ tondũ nĩ wĩtĩtwo mũkabira uyo mukabira na nĩ ũcokagia nĩ mũciragia ũhoro wa Agĩkũyũ arĩa matekĩraga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ andũ arĩa matarĩ Nyĩrĩ Mũrang'a Kĩrĩnyaga Kiambu na Nyandarua Agĩkũyũ acio me Eldoret rĩ na Kitale rĩ na Mpeketoni rĩ na Loitoktok rĩ nĩo mena ũru nginya gũtũkĩra na nĩo maranjĩra mwana witũ ndũgacoke na thutha nĩ ũndũ witũ tutikwenderio guoya rĩngĩ Kang'ethe gũtirĩ mũndũ wĩ Eldoret kĩmahĩtia gũtirĩ mũndũ wĩna mũgũnda Loitoktok kĩmahĩtia gũtirĩ mũndũ wĩna mũgũnda Molo kĩmahĩtia security yake gũtirĩ mũndũ gũtica Mũgĩkũyũ rĩngĩ ndeto icio cia kwenderia Gĩkũyũ guoya no nginya ikinya mũico tondũ nĩ njiguaga kwerwo hapana huyu Gachagua akumbuke Wakikuyu wako kila pahali Kenya kaĩ mahĩtia kaĩ magĩrĩirwo gũkorwo kũ Kenya ĩno nĩ itũ ndeto icio cia kwenderia guoya no nginya ikinya mũico na gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo tũrauga Mũgĩkũyũ ndakwenderio guoya agwĩka ũrĩa kwenda
na gutire kundu wa gutwaro tondu katiba ya Kenya ri itikiritie mundu wothe wikara anywhere within the Republic of Kenya. Kang'ethe gutuikaga Gachagua na andu ao ni akabira mari ohoro wa urumwe wa ruriri no baruhia cia cira ikauga baruhia yitanire gutire mundu waragia tarau marari haha Naivasha marauga gite kia namba 2 no nginya manengerwo gutire mundu uri uraria kuga mena ukabira kono ni ndiracemanitie na andu aitu tukauga no nginya tunengerwo gite ndito yigire Kenya ni ungiciguite ndware ri araria gicumari mena ruto akirumaga mu Gikuyu akiuga gore turi andu oru gutire mundu urawa ni mukabira kabira ciothe icemanagia kwaria maundu mao igatuika gutire thina yo ni Kenya ri njega no ri gathi wa Gachagua ri angiuga Gikuyu matige kumomorerwo ni baba njuru angiuga kirima kinyitanire ni baba njuru kaithue turi second class citizens Kang'ethe bururi uyu nie ndingiconoka gwitwo Mugikuyu tondu Kang'ethe nie tini de ubira Mugikuyu nie ndikirie marua kwa Jehova kiuga njerwo ndi Mugikuyu na korwo Ngai ndendaga gukabira Kang'ethe ri angiathondekire kabira imwe itagwo Kenya ya itari kabira igire ya rai undu umwe no Ngai athondekire kabira 42 ari na gitumi na ithu Agikuyu agithondeka turi igire kuri gitumi kiria giatumire Ngai eke uguo gutire mundu ringi watwenderia guoya gutire mundu ugatuma ringi ati tuigue ati tutiagirirwo ni kwaria ati tuikeru turi akabira Kang'ethe tutingimeno na twimene na nikio ngwigua giturwo muno handu ha ruriri okay andu ni maragite ni nguturwo muno riria osa normal akuruma ruriri kidike ikarita huna ndagiaria ni nguigua uru muno riria Kimani wa Ichung'wa arauga Gachagua ni mukabira na ni Mugikuyu na ukabira utorero twina guo ni kuga atiriri ni tunengerwo kiria gitwigie igoti ni turutaga inene ni tunengerwo kindu kigananye na igoti ritu ni tuheo nafasi tweke biashara andu aituri ni marihwo mbeca ciao andu aria maraka nyumba ni itige kumomorwo kahua gaituri ni karihwo wega macani maituri ni marihwo wega andu aria mararuta we kuna Nairobi ni matige gukiri indo ciao iguru wa marori ndaria maundu macio Kang'ethe ri ngerwo ni ukabira ni ngwire atiriri yanagiria kayo na njiri andu itu gutire hindi ngaconoka na ndigatiga kwariria nyumba itu he mundu rahurire thimu ira na ndiramukania muno methoni marari na press conference maratetera andu akirima muno matige indo cia guthukio ni kuria na mukomen mundu arahurira thimu anajira riu kiama giki metho arariria andu a Mount Kenya ni gikuonekana iki ya ukabira ndiramuria atiriri andu acio renda ko matirahurwo ri metho ndangiaria ndiramwira twathie gwa Kalonzo ri tuigumaragio ni borithi micemanio ya Kalonzo irakagirwo ni borithi mundu cio no twoka kirima-ini ri borithi ni gutuhure tuhuraga na mikora no twathie kamba tutihuragwo ndiroria mundu ucio atiriri twathie kwao kwa baruhia ri tutihuragwo ni borithi ndiramuria riu ri Mugikuyu tondu ni arakihurwo ri ni anyamaririo ri ni abangirwo maundu moru ri methwaga kumwaririria ri akwariririo no na niki kiratuma unjire ati kwaririria Mugikuyu akihurwo ni ukabira urauga ni ukabira niki ndiramwira ni ri ndirakohete gitio muno na gitio ya kwariwe ni giathira ati we na wi murata wakwa ni urahurira kunjira atiriri ati ni kwahitana muno ati metho guthii haria kiama-ini kwariria Mugikuyu ati kiama giki ni gigutuika ni kia ukabira ndirakimuria riu ri kiama Gikuyu giki na Meru na Embu ri urenda maririo no tariu ri kuria Meru ri twarenda kuiya mutitu wa Meru Forest ikamagana meri ati ake State Lodge na ake golf course andu acio maga kwaririo ndi gathi wa Gachagua andu a Meru ri makwaririo no kuria Meru kundu gwetagwo Imenti North gwetagwo Igembe North andu Meru maroragwo ta nguku ni bandits kideki hau ni deputy president ndangihota guteithia andu wao andu acio tondu andu aria me thirikari-ini icio kunjiraga Gikuyu maihurite thirikari-ini na Meru ri Meru yoragwo ni bandits na ng'ombe ciao ikaiywo ri gutiri uramateithia riu mundu uri uteithagia andu aya nini na timu ira njeraga nayo no nginya tuheo na ithuĩ yathi turi andu a Kenya nyumba itu yerekerwo ri tukamigitira haya ni kurikia turarikia ndiritwo ni andu ngurie tondu ni kwetokio kwatukirwo ni mbunge cia bururi we kuherio kuma wabici ni kwetagwo ati kuhagurwo ri ni wambikire cira igoti-ini koguo tutikuingira muno tondu cira ukire igoti-ini no ni urera andu ni ukarugama then undu umwe wathitangite wari giti giki wahagurirwo kia deputy president de kuona mawakiri maku marugama makoiga anga ningi ndu kwenda gucoka kana cira ukieherio wandu renda riu ningi gucoka giti kiu weheririo na njira iria ukayaga ukauga ndiari njira njega
ukarugama atia kwina cira ukarugama atia weheririo giti-ini ni bunge atiriri Kangethe katiba yake yugite atiriri deputy president wa Kenya agirwo ni guthurwo ni andu ani ndathurwo ni andu uyu wiho ni bonoko tondu ekirirwo ni mundu ni muruti wa wira wa Ruto na nikio kirima kiraru muikarite hura na ngiaria tondu mweme uria muhete wira ni wa turumu koguo ndakararia mundu uria mwandikite tondu ucio no muhete wira ni muruti wa wira riu ri muruti kitonga yake ka waruma gikuyu no rume miru na aikarite hura na ngiaria nie ndathurwo ni andu 7.2 ngeherio ni andu bunge 200 me kindu ngeherio senate ni andu 30 andu aya matianjeheririe na ndigona ona rarikia kweherio ri Ruto ni erizo ni chumu atirire mundu uyu warikia kumweheria thutha wa wiki igiri kirauni kiaguma mutwe ni mabati ndakaigwe karingi na ndukamuigwa ona ndangituika chairman wa Munanda ndina ngumo maita 10 mara ndari nao ndigite-ini in fact ndahoya ngai ndingeraga ni ndarutirwo giti giki dio ndingireka ate Ruto akiugiririo nyandu tungiraugirio hamwe nake ona dio ndingika ate angihituka githura-ini kugiririo ni andu riu njugi atirire katiba yake njayugite atirire section imwe kauga atirire mundu eheretio giti na kuhagurwo ndagirwo na kurugama okay section ingĩ nayo na itaranie kauga atiriri mundu ndagigirio kurugama ena cira igoti-ini na ata exhausted remedy iria ciothe ciĩtĩkĩrĩtio ni watho watho ugite kwina magoti matatu high court, court of appeal, supreme court nie ndina cira wakwa ni urathikĩrĩirio na ũgatuo muthenya wa Jumatatu na ngwenda tu kwĩra andũ a nyũmba itu manjige mahoya-ini niguo uria mahoire kuma ria ndarutirwo wira na uria marugamite nani na ngacokia ngatho mathie na mbere na guthaitha Jehova andeithie ngai ateithie cira uyu higa riri njikiritwo ngingo njehererio no ngia kwehetio gutiri na thina no guthithie court of appeal na ndingithie court of appeal the supreme court ndingituika biu ni ndakihuma supreme court ni gwakire gori njiganire nditongoragia ndi wa Munyoro tona riu ndiratongoria ndi wa Munyoro na gutiri obici ndine Kangethe na no ndiratongoria na andu ni marathikiriria no ndina mwihoko atiriri magoti maitu ni makurugama na kihoto na Rigathi wa Gachagua family yake na arumiriri yake thi ni makona kihoto muthenya wa Jumatatu uguo ndera kwira andu aitu manjige mahoya-ini na muno njiri andu a Rokarau ona makinjigaga mahoya-ini kindu kimwe mangijika gene ni mangiheana giti kiu kwi DCP matunya William Ruto machokie gitio kia nyumba itu na ndi mutongoria wa nyumba iyo no ngene muno koro kuri kiheo andu a Rokarau ni mangihe Rigathi wa Gachagua na nyumba ino itu ni kudeliver giti kiu nigetha William Ruto na andu ake matige gutwita maraya ma mbeca matige gutwagira gitio na gutunyururia na gutucambia kwi nduriri iria ingi ati no mbeca twendaga na twaheo mbeca gutirundu tutangika koguo uhoro cio uri iguru wao na nie maundu jeterire maundu macio meri nigo important kuri nie na ruriri ciro uyu wa Mandi na githurano kia Rokarau Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kima kia DCP bururi ni tuonete kaingi andu marari mataraiguanaga kiuteti reke ndikawite uthu andu mataraiguanaga kiuteti magicoka magakinya handu ni mageithania ni mahĩmbaniria ni maruta wira me hamwe hihi ni tukona muthenya umwe Rigathi wa Gachagua me hamwe na William Ruto mageithanitie mahĩmbanirie magitana ringi my brother na makiruta wira hamwe no kuhotekeke no he kaundu kamwe tu angihingia nigetha tuhote kwaraniria mena kindiki mangiriukia ciana citu iria moragire cia jensi ri no twarie oguo tu ndirerwo atiriri kwina andu mekorwo magioka uko kirima-ini na ni gikundi kiroreka kiri na hinya kiroka gukiaria gikundi kiretwo gikundi kiratongorio ni ya Senator Sifuna, MP Babu Wino na akina Pauline Njoroge. Wanapanga kuja kutembea Mount Kenya. Je, wamekaribishwa? Kabisa. Andu acio Sifuna ni ya one time. Mundu wothe rauga Ruto ainuke na kuje mirigo inuke ri muranga witu. Ndirigwa ni makwenda guka Thika. Wamekaribishwa na ni gwenda kwenda andu a Thika na andu a Kiambu mamukire. Okay. Anake acio ni anakega. Na uria turauga no marauga niguo rauga mundu ainuke nigetha buri urugame no njugi athiri Kangethe ndanarikia
Ithuĩ tuonire thĩna ta nyũmba nĩguo iyo hiki na ngari ene twakinya rũĩ tukĩrwo tume na tukiona mathĩna maingĩ mũno na gĩtangĩko kĩnene mũno. Maũndũ marĩa twaigithĩrĩirie na William Ruto nĩ ndaremirwo nĩ kũmatindĩka mahinge tondũ ndiarĩ na kĩndũ gĩa kũndeithia. Ngĩaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ tool of enforcement. Twarĩkia kuona thĩna na twaingatwo kĩama kĩa UDA nĩ thaikaririo thĩ nĩ athuri na retired civil servants na andũ arĩa moĩ maũndũ thĩinĩ wa kĩrĩma makĩnjĩra mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ gĩthurano tũtarĩ na kĩama gitũ. Na makĩnjĩra mũthenya ũngĩ yuraga ĩkĩaga tũtigathiĩ hiki na ngari ene, makĩnjĩra thondeke ngari ya rũrĩrĩ, njoke ngari ĩyo yatuĩka ya rũrĩrĩ njarie arata kuma kũrĩa kũngĩ. Na nĩ njega tũgĩthondeka DCP na tũnyitĩte mũno na Maathai na Mbarucia na andũ arĩa angĩ na kĩama kĩu gitũ nĩ gĩkũrĩte mũno. Ithuĩ angĩkorwo nĩ ni ngũnengerwo bendera wa United Opposition nduĩke president, nĩ ndĩrabatara thigari cia kũigana cia kũndeithia nĩgetha hote gwathana bunge na senate, thigari nyingĩ na thigari njega. Kũngĩgatuĩka ti niĩ rĩ nĩ tũkũnengera mũndũ ũngĩ rĩ, tondũ mũtino nĩ mũhiũ kwĩ ngoma rĩ na shaitani ndakomaga rĩ, gũthiĩ hihi kũhĩtane rĩ toguo twarĩ na Ruto agĩtũgarũrũka rĩ, tutirenda kuga no tũgwĩka mahĩtia hihi, no tũrenda kuga Mũgĩkũyũ augaga kwĩgita ti guoya. Njĩra ĩrĩa ithuĩ ta rũrĩrĩ tũngĩkorwo tũtarĩ na thĩna rĩ no gũkorwo na kĩama kĩnene kĩna andũ aingĩ andũ ega, nĩgetha ona kũngĩtuĩka ti ithuĩ tũkũheo gĩtĩ gĩa president nĩ mũndũ ũngĩ ũkũheo rĩ, maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria rĩ ndangĩrũga na ndangĩtũcenga, tondũ hau naho Ruto atũcengeire tondũ twaingĩrire kĩama gĩa UDA. Thigari iria ndeciragia nĩ ciakwa rĩ itiarĩ ciakwa, ciarĩ ciake. In fact nĩ cia ahũthĩrire mũtũhũra na kũhũra rũrĩrĩ na nĩ ciahũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ kũnyarara rũrĩrĩ na gũtũhinyĩrĩria. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, niĩ ti ciama ingĩ ndĩramena na ndirĩ na ũru na kĩama ona gĩothe. Kĩrĩa ndĩreka no kũrora ndĩrarora mbere na ngatarwo nĩ athuri na andũ othe ngerwo atĩrĩrĩ, no nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ athondekire kĩama gĩtagwo ODM kĩrĩa gĩikarire mĩaka 20 na Raila rĩrĩa atuĩka president wa Kenya no gũtirĩ thirikari atharaingĩraga tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna mbunge aingĩ ega athiki. Ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ atĩrĩrĩ, kana nĩ niĩ ngũrirũkia bendera kana nĩ mũndũ ũngĩ ũkũrirũkia bendera, mwĩgito witũ hinya witũ na ngo itũ ta rũrĩrĩ nĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene no wa gĩathondekirwo njega nĩguo mũcimo and nĩgetha twĩbange nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩiguithania na mũndũ wothe kana ndũrĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩrĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa. No tangĩtĩkĩria ngũria atĩrĩ mũcimo Rigathĩ, wathondeka kĩama kĩerũ nĩ kĩna kũrarĩ na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna Jubilee ĩrarĩ kuo mĩaka 10, kwarĩ PNU ĩtongoragio nĩ Peter Munya kũrĩa kuma kũrĩa Meru, kwĩna TSP, kwĩna TSP nĩ ya mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ĩyo tigana nayo, Kĩũnjũrĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ĩyo tigana nayo, ĩyo kau nĩ kahuiru baru ka Ruto gĩa kuria chamani kazi icio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Ndingĩthiĩ kuoya kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ gĩake na kĩrĩ okuo nakĩo, ndingĩrathiĩ gwĩtunyamunya kĩama gĩake na niĩ ndarora tondũ gĩkoretwo kuo rĩ mũtikĩgĩa coalition gũtirĩ thĩna ndwaragia ndarora rĩ tondũ gĩkoretwo kuo rĩ Mũgĩkũyũ nĩ wa rũciũ ti wa ira, koguo nĩ arendaga tũthondeke kĩndũ kĩerũ, kĩndũ kĩnene, kĩndũ kĩega na nĩ niĩ ndongoretie na andũ nĩ maranjĩhoka na andũ no mende kũndeithia tondũ nĩ marauga atĩrĩ makĩnjĩra Gachagua nĩ ũrageria mũno na nĩ tũkenete nĩwe nĩ ũrĩa ũgitĩrĩte nyũmba itũ ndĩkanyarirwo na tũtiũĩ kũndũ aingatirwo kũngĩrathiĩ atĩa. Andũ nĩ maranjĩra ũguo andũ aingĩ mũno, tũgũgũteithia atĩa. Ngamera ikaiguo nyongerera thigari tondũ niĩ ndĩ na thigari 18 na thigari ici 18 rĩ ti njiganu kugitira rũrĩrĩ tondũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũnene na thũ citũ nĩ nyingĩ na mbara nĩ nene mũno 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 ya kũnina rũrĩrĩ rũrũ. Koguo rĩ nyongererai thigari, muhe magavana mothe na kĩama kĩa DCP nĩgetha andũ acio tũkahota gũcira maũndũ manyu, muhe maseneta mothe na kĩama kĩa DCP, muhe members of parliament othe na kĩama kĩa DCP, muhe ma MCA mothe na kĩama kĩa DCP. Ngamera mũngĩka ũguo rĩ niĩ ndamwĩra atĩ Rigathĩ ya Gachagua mũngĩkorwo na ũru mũkanjũria kĩũria tondũ niĩ kĩrĩa gĩatũmire Ruto angomererie na ahote nyũmba ĩno itũ nĩ tondũ ndiarĩ na thigari
koro mandu ane mathikiriria icho mwana akionjuri ito togia mwikarire ni tutugirauga na ndangia tofotire tondu riri aikaragirwo na Raila ndari na andu aingi ta ithwe ciuringire neguo mutukaruka makigaruka ruriri magicoka mwana wake ndimu ndirauga atiriri ndenda kwira andu aitu atiriri ndamuthaitha andu a nyumba give me a second chance ni mwahete chance ya mbere I let you down tondu ndiebangite wega na ndiwe mundu uyu no ndamwitikitie uguo tondu wa kanitha tondu ni mukristiano riu ni njuhigite ni menyete na ni njanukite na ni mundarite na ni munganitie na mukanjira na ngaigua ndiroria andu a nyumba itu atiri he chance ya keri no ritariri mugarurire kidogo muhe thigari cia kuigana na kiama kiria ndatongoria haya ndina batoni ya mbunge igana rimwe maseneta 20 magavana 20 ma MCA magana mugwanja makangethe nyumba no itu ndingiona thina ndingiona uru na andu itu ni mwe tondu ndiri urumeri na ni mwe piu ni ndimendete na ni mwe piu Gachagua eno hoti matingi hatiririo ndirahatiririo nyumba no itu hatiririo tondu ndiri no hoti tondu ndirang'ang'ana ndi nyiki na andu anini mwana mutindiri ciuria andu nyumba itu atiriri tukirekia nigetha ndima guarantee safety ndima guarantee biacara ciao kugacira ndima guarantee urimi wao kugacira ndima guarantee biacara kwagira na andu ao mone mawira na nyumba itu ndikanyarirwo ndikanone thina ndirahoya ihoya rimwe tu no ndibutire na nigotana ndinohota aya ihoya kwa no rimwe hei thigari cia kuigana muhe thigari njega muhe thigari nyingi thigari cio ndicitongorie tucokie gitio kia nyumba itu tucokie urimi witu tucokie biacara citu tucokie gitio gitu tuthondeke maundu maitu magire aya mushimo reke tweterere magacokia ihoya riaku hindi ya githurano kia mwaka uyu ngidi kana mugetikira maumirira ma githurano ki uria magathi utina thina uria gugathi haya good kiuria kiu kingi ni wogo heo andu uthure nginya ma governors no ndiaritwo ngurie niki koretwo kihura governors atumia agikuyu aria mathuritwo kuria Embu Cecily Mbarire kuria Naikuru Governor Susan Kihika niki uroria ma governors atumia mushimo wa Gachagua one gutire governor thuragwo mutumia thuragwo governor ni governor na gutire mundu aikagirio governor ati mutumia kana governor mundurume athuriwe governor ni ndiri na uru na mutumia nyendete atumia muno kwanza wako ona yagire ndimendete na ngamehoka tondu nio mahoyagira nio maikagia kura na ni andu ehogeku muno mukunyaniri wa ruriri ni mukunyaniri wa ruriri mutimia kana mundurume akunyaniri ruriri makuhuru othe ona timia akunyaniri ruriri ni urumu no to mena hinyonge mange huthira manyaride ruriri muno makiria mutimia ucio gwitwo Mbarire arendirwo ni tuandikire Uhuru wa Kenyatta marua amurume gutire kiugo ataneta Uhuru wa Kenyatta aramwandikira marua ma kumunyururia na kumunyararia akire kiama kia UDA toguo no arandikire no mutimia ucio ni wa nyumba eno itu ana mtu ndio akwira andu acio ri ni kunda ngutume cia ruto anoya karamu Cecily Mbarire arandika irumi 27 yararuma Uhuru wa Kenyatta akimurore mundu wa kuri akimwitaga murevi na maundu maria mangi na turauga ni sawa niguo cio ri jagirwo ni gwikata nake ucio gwitwo Susan Kihika manyitani na muthuri wake biacara ciothe cia Naikuru nio marutaga na Kalenjin makihura nyumba itu egethira thibitari wi hau wetagwo memorial ni matunyire andu a Naikuru marenda riu kuoya State House ya Naikuru ithamio moya hau make mukawa andu aitu makihurwo no wikaraga thi na andu a Kalenjin kuga ati agikuyu ni akabira ucio ni akunyanire andu a Naikuru akunyanira ruriri rwitu ni mutimia uyu urenda njike atha nake ucio gwitwo governor gwitwo Iguru moya kwena mucere urimetwo ni andu a mwere wa moya utuire thito urutu waranyitana na ya biashara ICD ararehe mucere kuma Pakistan mucere witu withito ndu mundu wa kugura arimia moya na gukua marakuwa ne thina wa Iguru ndangiaria aturaga na rutu amuhuragira ruhi akiuka gore mundu mwega ucio ni akunyanire andu akirinyaga murenda njiki athe na andu acio uri nguria atirika ngethe ni kuga tondu ni atimia riu mahura ruriri makirirwo ni ruriri marahura manyitani na ruto kunyarira nyumba itu matwendetie kwa ruto marauga ruto ni mundu mwega muno acoketa kukirinyaga ni ni arimia moya mathira governor ni mundu wake maturaga nake ona gitegeke gitunywo ni erirwo by the way kerirwo andu ingi muno njigua athiete nginya gathambio nginya magego
akagũrĩrwo nginya irinda nĩgetha oe gĩtĩ atũraga hau andũ amwe nĩ gũthira marathira rĩu ngũria atĩrĩ Ng'ethe ndĩ mũtongoria rĩ andũ ana Ikuru mandĩrĩra rĩ andũ a Kĩrĩnyaga mandĩrĩra rĩ andũ a Embu mandĩrĩra rĩ niĩ Rigathĩ wa Gachagua njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkirĩra andũ acio manine nyũmba itũ tondũ nĩ atimia haya tũkĩrĩkia kĩa mũico mheshimiwa mweri ũyũ nĩ gũkorwo na kĩririkano hii kĩa maandamano finance bill nĩ roka maũndũ maingĩ ũngĩarĩria youth ũmere atĩa twĩna ndagĩka igĩrĩ tũrĩkia arĩria mbeũ njĩthĩ niĩ ndiũrĩa nĩ tũgũikara thĩ na atongoria arĩa angĩ tũrĩkanĩre no nĩ njũĩ nĩ kũbangĩtwo mbara nene mũno ya kũhũra ciana icio na nĩ njũĩ nĩ kũbangĩtwo nĩ Mũkomeni na Moses Kuria kũhũthĩra maandamano macio kũhũra biacara cia Gĩkũyũ na Embu na Meru nĩgetha atĩ tuoneke tũrĩ andũ oru na andũ twathe kĩauge nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa na Gĩkũyũ niĩ ndiũrĩa tũgwĩka no kahinda gakinya no tũgũgĩcira nĩ tũkwarĩria na andũ aitũ no finance bill ya 2026 nĩ tũramĩrega na ndirenda kwĩra andũ aitũ marore mũmbunge wothe ũkamĩikĩria kura kwanza arĩa maikirie 2024 macoke maikia 2026 ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũinũka na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ magaikara marĩ maitho moe karamu na karatathi tondũ ĩrarehwo nginya ya kuongerera mbeca cia thimũ thimũ ituĩke itingĩgũrĩka ĩrarehwo kuongerera airtime ĩrarehwo ya kuongerera mbeca M-Pesa twatũma M-Pesa rĩ 16% ikoyo nĩ KRA na mũndũ ũrĩa wĩ KRA ũrahatĩrĩria andũ aitũ rĩ nĩ wa kũrĩa Nyahururu wĩtagwo Mũrĩithi atarenda gũthurwo gavana na tũtingĩtĩkĩra tondũ rĩrĩ gũkũ KRA rĩ merĩ tũmahinyĩrĩrie andũ aitũ nĩ mahingĩirwo nyamũ ĩtagwo agency notice maranyarira tu andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrorio nĩ KRA na mũndũ ũcio etagwo Ndiritu Mũrĩithi no ũrahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira Mũgĩkũyũ KRA na atĩ ararĩ kuga nĩ agũka na kĩama kĩa Wilbaru gĩtagwo KRP atĩ kĩathurwo gavana nĩ andũ a Laikipia ndakinya kũu Laikipia nĩ nganjĩra nĩ Laikipia na nĩ ngamera gũtingĩhotekeka tondũ nĩ ũrahũthĩrwo kũhinyĩrĩria nyũmba itũ KRA njuge atĩrĩrĩ finance bill ya 2026 aikia kura mere abunge yao matikamĩikĩrie menda kũmakararia mamakararia tũrorete gĩthurano mamakararia 2024 magĩciria nĩ makũriganĩrwo matirĩ mariganĩrwo mũmbunge wothe ũkũhĩtũkia finance bill ya 2026 ĩyo nĩ application ya kuga nĩ ndarenda wĩra rĩngĩ njoke njuge rũciũ nĩ ngaria nĩ ngaruta budget proposal ciakwa njuge ĩno ya ruto mahĩtia nĩ maya korwo nĩ ndĩ na thirikari rĩ budget yakwa ĩngĩhiana ũũ koguo maũndũ macio nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wa mũrũngano nĩ ndiramaka mũno nĩ mbara ĩrĩa bangĩtwo nĩ Mũkomeni na Kuria gũkũ Mount Kenya region mahũthĩre mũrũngano kũhũra andũ aitũ menderia andũ aitũ guoya atĩ nĩgetha tũinamĩrĩre Ruto atĩ tũmũgoce atĩ tũmwĩre atwohere nĩ kũmũkararia atĩ tũkamũthura. Thank you mheshimiwa na ngũcia ndakuona na njĩra ĩngĩ thank you nĩ gũtwamũkĩra gũkũ gwaku tũrĩ ta Inoro FM na Inoro TV kwaranĩria nawe ngatho cia mwanya no wa mũico biũ tondũ nĩndĩrona haha andũ makĩnjĩra gweta tu kiugo gĩa cukuru wa utumishi kũrĩa Girigiri ciana 10 na kĩndũ irahĩire ngwenda kuoya mweke gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ aciari ciana icio irakuire nĩ ũndũ wa mũtino wa mwaki kũrĩa thukuru Girigiri ya utumishi nĩ kwĩrĩgĩte gũkua ciana ingĩ kũrĩa gĩa Kanja kũrĩa Endarasha nĩ tũkwenda kũbanga mĩbango mĩega ya ciana ici ciana itige kũhingĩrwo ndomu ciana cikare ndomu ĩrĩ open gũcoke kũbanga mĩbango mĩega matirisha na kĩ kũngĩgĩa na ũgwati ũrĩa ciana ingiuma nĩ ndĩronire gavana wa Naikuru ũcio mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ akiuga atĩ ciana ici iracina ndomu tondũ nĩ cionaga andũ magĩcina taĩri ndigwĩciria nĩ taĩri monaga igĩcinwo mĩtugo ĩyo nĩyo nĩ thirikari ĩbundithĩtie ciana icio tondũ nĩ ĩratũma andũ make mĩaki nĩ ĩratũma andũ morage ciana ndigwĩciria na ciana icio ikiona andũ magĩakia mĩaki no cionire ciana ciarika rĩao ikĩhũrwo rithathi ta rĩu menya mwaki ũcio wa Girigiri mũndũ ũcio etagwo Mũkomeni ahũrĩirwo thimũ ndangĩoya mũthigari wake wahũrĩrwo akiuga no hĩndĩ akinya tondũ nĩ mũndũ wa mĩago na ikeno akinyaga thaa 7:08 mũthigari akiuga ndangĩũkĩrio rĩrĩa okĩrire thaa 11 rĩ akĩrwo ũrĩa gũthire rĩ akĩrwo moe ngari mathi akiuga ndangĩthiĩ na ngari no athire na ndege etereire kĩroko gũkĩe na tondũ rĩera rĩtiarĩ rĩega rĩ nginya rĩagire rĩatherera rĩ inya nĩ rĩathire na ndege nĩ anake mena mwĩtĩo mũingĩ mũno nĩ kũnana nĩ ũrĩa mena mbeca nyingĩ na ũrĩa mena power na njuge andũ acio mehokeirwo bũrũri ũyũ nĩguo twĩna mũtino mũnene mũno PS nake wa education rĩ handũ hakorwo
wetagwo Bitokiri ari na guku kundu gwetagwo Baringo akiuga tutamwaterera rutware mundu mwega riu ciana ikuite ciana 16 ageru no gukorwo akimenya horo wa ciana icio ari na kuu kwao Baringo akiuga uria rutware mundu mwega no ria ageru no guthurwo koguo ciuge atiriri maundu maya ni maritu na ni makwenda kwihokerwo andu ega andu agima tagite kiu kiogitiri mwana kio ciena wana muingi muno ni mwana kimunyinyi ena ikeno nyingi muno na maundu matari mega ndangihokerwo bururi uyu nena ngoro ya kumena andu amagutikinya na tukamaka tondu mutimia yake umite mukuru inyetagwo Wanjiru aramena andu aya na mutimia ure murugagira no muciarire ciana ri ni witu na no ratwana andu aitu mahuru na manyarirwo maundu macio no maritu no njuga ni pole muno kuri aciari acio na njere borithi atiriri cukuru yone yao mamenye bururi ungithuka gutiri mundu tangiona uru riu maratumwo mahure andu maumagarie mitoka riu ucio ni mwaki woka wa ciana ciao ona umetekeria atiri bururi uyu ni witu na bururi ungia guthio wega ri gutiri mundu tangikate utangiona thina ni turakiguira borithi cio na muno tondu aciari na borithi ni andu wega tondu 98% ona o marakaya ule turakaya koguo ndimere pole na ndimere Ngai amahenya amagiria maithori na akimamenyerere na magie na ngoro ya gugitikira ona kurikurutu ule kuhiana thagi mheshimiwa na no agithio muno ni andu a Ngogoyo kuri Arware majani marambi tutigite Ngogoyo ndo riu twathiaga Ngogoyo twirigaine Ngogoyo na twari ya mucio ari nyanyuki na ni andehire thina muingi muno ati tondu ni ndakiugire andu na marakunyanira ruriri ni yakiririe bara muno yakwa no njuge atiriri ni ndigaconoka ni gukungwira unduire witu ni ngwenda uriukie Ngogoyo ona tuli na mathina maya tuli na muri tutingitigana na unduire witu uriukie Ngogoyo na urijita gikobia giakwa ndiona kio gia guka Ngogoyo mere na kuna ndikirigetwo no kodi gugikurukia ri no ngunywa kiria andu aria hono kumarakenywa na mwara maragikurukia magikurukia neguo ona kondo guikurukia no igagirira no ugia cio maikurukagia no ara maikuruka no kehoto ndwirikirio mutongoria ndu ni coro mai ndigikiaga andu matingikiria nyama mage guikurukia na rigathi wa Gachagua no witu muthunu no mundu mutana no ko indo ciake ni ikunderete ri kiria kinini Ngai amuteithĩtie na kio ri no mundu mutana asante thegi muno mutongoria reke tukinye nderetio hau thegi muno mwiroreri wa Inoro TV tita guko kumagwo thank you asante sana asante maya guikurukia na rigathi wa Gachagua no witu muthunu no mundu mutana no ko indo ciake ni ikunderete ri kiria kinini Ngai amuteithĩtie na kio ri no mundu mutana asante thegi muno mutongoria reke tukinye nderetio hau thegi muno mwiroreri wa Inoro TV tita guko kumagwo thank you asante sana asante